tuhe oigu wano murumu kona twendane goroshi toitwike imwe rathima gwatane rweno itwitwike Agosho joy hidalere demo welcome deino wa nyubeno ya fafa ne todo ithuothe tukire guku na nigetha tucemanie na fafa wito na nikio tukire na hinya oguo ndiramuona jikayo oguo tondo ndiramuona karibuni sana na nitukwambiriria mahoya maitu marucini rwa umuthi na koina rwimbo number 81 ni rwa gikeno nigetha tuine tukenete todo ne matokire kwifafa ithe tiguo wege keno kenema Jesu nyokire de ano de mai mabo hegorosha mageraga nduma-inĩ nĩ monete ũtheri mũnene onao arĩa matũraga bũrũri wĩ nduma ya gĩkuũ nĩ marĩirwo nĩ ũtheri. Rekei tũhoe. Baba mwega na mũtugi nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tuoka twĩnyihĩtie mũno mbere yaku Mwathani, na nĩgetha Jehova mwega ũtuĩke wa gũtũrathima thĩinĩ wa rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũkĩte Mwathani twĩna mabataro maingĩ, nĩ tũkĩte Mwathani tũgĩgũcũthĩrĩria tondũ tiga we gũtirĩ ũngĩ Mwathani tũngĩona wa gũtũtongoria.
niturage gwita na nigetha wambaniririe hamwe na ithui niturage gwita baba na nigetha utunyite guoko maundu maria mothe mabangitwo Jehova woka ni megutuika makuhinga na nikio turagwita nigetha utuike utheri witu nigetha utuike kimuri gitu na twarikiriria ngumonogoci no tugugucokeria na ni wegaine no tugi-ini waku na wa Mũrungu Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Praise and worship. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kwa kupiga makofi.
Ugereria mwathani no muhurire ruhi rwega ni tondu we ni Ngai. Hallelujah. Ngai witu ni ekite wega, hinga maitho maku, oya moko maku na iguru tumwambararie ni tondu ni ekite wega rucini rwega. Ngai ni tukwendete, ngoro citu ni iraiga ni ikwendete mwathani. We love you Lord, we love you Jesus. Ni tukwendete muno Ngai. Thank you mwathani. Mwaka mugima Ngai utwaranite hamwe na ithui. Tarora Ngai mwaka urathie guthira Jehova. Gutire kindu tukuhete, gutire kindu tukurihite nakio Ngai ati nigetha tukinyerie muthenya wa umuthi. Ngoro citu ni irakwiririria muno Ngai, ngoro citu ni gukwenda muno Ngai. We worship you Lord. Jesus
Ucio niguo wira watonu watuito ate we wegai monenema igoro na the gotire na gotikagea otarie tawe we nekoba wobire no duobirwo ware kuo we kuo no gutura tene na tene tuoka kuga we Ngai igeciothe ni cia mihianano. We give you praise, we give you worship, we give you honor. Gotohe mweke gwetwa ciana ciaku. Receive all our praise this morning. Be exalted and be magnified, Abba Father. Hallelujah. Your grace, your mercy, your faithfulness has carried us from January mpaka mahali tumefika Bwana. Imegarimu mkono wako, imegarimu ulinzi wako, imegarimu damu ya Yesu. Twaja kusema ni asante. Pokea sifa za mioyo yetu Bwana. Matendo yako kwetu ni makuu na yashangaza. Uketie kwenye kiti cha enzi tunainama mbele zako tukisema wewe ni Mungu. Tunainama mbele zako tukisema umtakatifu. Uinuliwe na uhimidiwe Mwokozi. Tukwenda kubura turie hiyo na watu na ithe wito wa iguru. Nitwekaga maundu maria matagukenagia. But we cling on the sacrifice of the cross. We cling on the blood that was shed. May you cleanse us, Abba Father. Make us holy, for you are holy. In the name of Jesus. Na nigetha twetekireke mbere yaku Mwathani, na nigetha magongona mothe tukuruta magukinyire mari mutarariko mwega, ritwa riaku rirogatho. Tukuhera mehia maitu turi atumia, mehia mathuri aitu nitwaigira cianda-ini citu, mehia ma ciana citu nitwamoya, tuoka namo mutharabai-ini wa Jesu, ututherie no tutue athingu. You have told us we ought to be holy, for you are holy, Abba Father. Othigu itu ithue mwene no taguo ndembukagu. We cling on the righteousness of Christ Jesus. Nitwagutia na nitwakwenda. Ni wega ni guturekera, ni wega ni kuhumbira mehia maitu na thakame. So we come in boldness in the throne of grace and mercy, so that we may obtain help, Abba Father. Ritwa riaku rirotugira. Tukwenda guguthathaia na gukunenehia Ngai ni tondu wa wihokeku waku. Ni tukuonete micii-ini itu, mawira-ini maitu ni tukuonete, kanitha-ini o ni tukuonete Ngai, mikuru-ini na irema-ini twikite uteithio wa hakuhi. Amukira ngumo ciothe riri na gitio to ni ciaku Mwathani. Tugerete nduma-ini nene, no turerwo ni utwekanagiria nduma-ini ugaturehera utheri. Ndunareka tuthirire nduma-ini. Amukira ngatho, amukira riri, gitio na gwikirirwo. We come before thee, lifting our nation Kenya before your throne. Ni wega ni tondu kiugo giaku kiroiga ni woe kuria tugaciarwo na kuria turatura. So we are not in Kenya by accident. So we lift this nation before you, Abba Father. May you rule and reign. We exalt you as King over this nation. We call you Abba Father. Maundu maria matari mega moko-ini maku niho twamaiga. Ni tondu we wathamaka muruthi wa Judah, everything takes shape in the name of Jesus Christ. Twakunengera mutongoria wa bururi. Uroiga niwe wathaga ngoro cia thamaki. Ndukioe no ya mutongoria witu. Ndukimiathe, ndukimirutire wira. Ni tondu we ni wongehota. Ni twagutia turoibura that we are finishing strong as a nation. We know no defeat, because your word declares in Isaiah, in Psalm 62, that I've had once, twice I have had this, that all power belongs to God. Hinya wothe wa thamaki umaga guoko-ini gwaku. Gitugire na wikirirwo iguru rigie bururi witu. Kanitha uyu wi moko-ini maku. Kuma twatuika parish, we have seen your goodness. Ona riu our trust, our hope is in you, that you shall carry us, O Lord, and we shall be the church that will give glory and honor unto your holy name.
mĩciĩ itũ rĩ twamitega moko-inĩ maku. We wamĩambĩrĩirie, you shall carry us through. Maũndũ marĩa matũgũmĩire hinya tũroimbũra merungu rwa magũrũ maitũ, because you have given us power and dominion over every serpent and over every serpent and all the powers of the enemy, and nothing, totally nothing will do us any harm. Our children are safe in your hands. Our husbands are safe in your hands. Our businesses are safe in your hands. Mawĩra marĩa twandĩkĩtwo maragacĩrithio nĩ tondũ tũrĩ ciana cia Ngai. Thank you, because we belong to a kingdom that cannot be shaken. That is our confidence in you, Jehovah. Receive all the praise, receive all the honor. Mwathani, kwĩna mawĩra maingĩ mararutĩka nyũmba-inĩ ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Ona kũneana twana twitũ moko-inĩ maku. Twandikĩra ciana citũ nĩ igũkũra ciendetwo nĩwe, ona ciendetwo nĩ andũ. Now we mark them with the mark of the blood of Jesus, and nothing will do them harm. Ayuthi aitũ rĩ nĩ tũgũkena nĩo, nĩ ũmagucĩrĩirie nyũmba yaku. Ona kũrĩa gũtarathiĩ wega rĩ, you will work it out, Jehovah. You will fix everything. You have said that you shall perfect everything that concerns us. That is our confidence in you, Jehovah. Receive all the praise, receive all the honor and adoration. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩama na nĩkĩo gĩtũtũragia. Tũgĩkĩigua, tũhe matũ ma kũigua, ona hinya wa gwĩka kiugo gĩaku. Nĩ tondũ we nĩwe ũteithio witũ na nĩwe mũrata wa hakuhĩ. Twahoya ũguo thĩinĩ wa Kristo Jesu, kũhoya gwĩtĩkia na gũcokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ wega nĩ hau twakinya. Thank you so much. Praise and worship. Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na kũmuongerera hinya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa ciana, rĩa kũhoera ciana na wĩtĩkio, tũgĩtongorio nĩ Elder Miriam. Watoto tukaribie. Leo hatuta present, si mtakubali hivyo, juu ya wakati. Leo hatuta present juu ya wakati. Watoto neto project ro Apostles Creed kindly. Nani atatuongoza ndugu tutongoria na Gikuyu? No kinyete ha kumenya Gikuyu. Bado si tutajifunza. Si ndio? Tujifunze. Watoto wote tukaribia. Kanithani turugame. Tuburi uria twetĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Amen. Tufungeni macho tuombe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho nĩ mweke ũyũ watũhe wa gũka nyũmba yaku hamwe na ciana citũ. Tugacokia ngatho nĩ kĩrathimo gĩkĩ gĩa ciana, nĩ tondũ nĩ kĩrathimo kĩega kiumĩte moko-inĩ maku. Jesu Kristo, rĩrĩa warĩ gũkũ thĩ nĩwaugire ũthamaki waku nĩ witũ hamwe na ciana citũ. Na nĩ tũrenyitĩra kĩĩranĩro kĩu, tukauga ciana ici nĩ cia ũthamaki waku Mwathani. Magĩkũra na makĩneneha Mwathani, nĩ megũthiĩ makwendete na magũtĩĩte,
na maria nyumba yaku na makaumburaga megutura kuo matuko mothe ma muoyo wao. Tukakihoera kirathimo kiria kiumanaga na kuriwe ni tondu matinaumira guka kuri ithui indi moka kuri we Jesu Kristo. O ria waigirire ciana moko ugicirathima ona ici cigirire moko ucirathime. Twakihoyo magitire na makiria mahinda ma memishie memishie Mwathani, watch over them, Lord. No na magikinya thiguku iria twetereire Mwathani gukinyirio niwe ni turamahoera ugakorwo wi hamwe nao na ithuothe Mwathani ugatuteithia gukuririkana tukiria na tukinywa Mwathani na tugicera na tugicererwo eke tutikanariganirwo niwe nitowe niwe gitumi gia Christmas ni twatikimenea na hariwe magithikirathi guthomithio tukahoya ukorwo wi hamwe nao na tukarathimithia arimu aria merutagira kuruta wira uyu mwega. This is a noble job, Lord. May you bless each one of them. Na tukahoya Mwathani uthi na mbere kumeka wega niguo mature magocaga na makumagia ritwa riaku. Riu ni twakineana hariwe tugithi na mbere na service ukorwo wi hamwe na ithui thiini wa ritwa Jesu Kristo twacokia ngatho. Amen. Twendeni kwa classes. Mwathani agocwo nĩ ihinda rĩngĩ tũkũgoca Mwathani na kũigua tũkĩinĩrwo nĩ andũ matiganĩte na tũkwambĩrĩria na Women's Guild. Women's Guild othe moke na nĩgetha tũgoce Ngai twĩ hamwe. Bwana asifiwe. You have Women's Guild. Kiama gĩa ikũmi gĩekwo kwa Farao akĩororo ya ngoro yake akiuga andũ acio nĩ marekwo matungate Ngai wao na twagũthiĩ tũtietiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Ngai nĩomĩtie ngoro kwa ihinda o nginya gĩkuũ kĩa marigithathi o kĩraihũirwo nĩ kĩmako kĩingĩ kĩmeranĩi na mũtũhoere na tũgũthiĩ tũtietiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Thiĩi na mũtigakuya athuri anyu tũrathiĩ ithuothe tũtietiga kĩndũ. Thiĩi mũtige atumia na ciana tũrathiĩ ithuothe tũtietiga kĩndũ na tũgũthiĩ tũtietiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Thahabu cianyu onacio tũtietiga twĩgathe na indo cianyu cia goro tũnei tũtungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata na thĩna. Na tũgũthiĩ tũtietiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Ithuĩ tũtarĩ ngombo no tuge ta Joshua ithuĩ na nyũmba na indo citũ ciothe tũrĩtungatagĩra Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Na tũgũthiĩ tũtietiga kĩndũ tũgũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ
atugate Ngai witũ na tũtikũmũtungata twĩ ngombo. Mwathani agocwo. Nĩtwarega gũtungata twĩ ngombo, magũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũgũtiga. Athuri aitũ mwĩkuo, athuri aitũ mekuo, ciana citũ gũtirĩ kĩndũ tũgũtiga ona kĩmwe. We have declared na Ngai nĩegũtũtongoria, koguo tũgũthiĩ thabarĩ ĩmwe. Nĩ ihinda rĩa kwaya na kwĩna angĩ erĩ na ndona ihinda no ngũmahe. Kwaya. Thank you muno kwaya. Ngai aromũrathima na tondũ nĩwe ũheanaga iheo aromuongerera. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgwĩta our session clerk. Nĩ ihinda rĩake atũnyite ũgeni na atũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ. Karibu sana. Good morning. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũoya kamweke gaka handũ-inĩ ha parish minister ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ na handũ-inĩ ha CAC session ndĩmũkaribishe inyuothe thĩinĩ wa PCA Mũkũyũ gũkũ twĩtanĩtio na Mwathani. Karibuni nyote na asante kwa kuja ili tushiriki pamoja. Wĩko wĩ mũgeni hihi nĩ rĩa mbere gũthoma na ithuĩ no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha tumenyane. Nasema labda wewe ni mgeni umekuja siku ya leo, tunaomba usimame ili tujuane. Okugweta rĩtwa na kũrĩa umĩte briefly. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Clement Hinga na nyumĩte
na ndĩ mũhonoku na nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Ngũrũi Assyrian Parish tũkĩte nĩ ũndũ wa mwana witũ mwana wake ũrĩa ũrabatithio ũmũthĩ. Thank you. Karibu. Appreciate him. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ Mĩrĩ Wahinga na ndĩ mũhonoku. Nyumĩte kanitha wa PCN Koroi Assyrian Parish Kajiado Presbytery nĩkuo ndungataga ta elder na njũkĩte nĩ ũndũ wa mũirĩtu wakwa mwana wake akĩbatithio. Asante. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo ni Winnie Grace Muthoni, ndungataga na kanitha wa PCA Shalom Mwĩhoko. Tũkĩte nĩ ũndũ wa gĩbatithio kĩa mwana wa my sister. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Sarah Mwema na ndĩ mũhonoku. Nyumĩte Kasarani East Parish, Mweki Church. Ngai aromwĩka wega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Cecilia Wairimu. Ndĩ mũhonoku na tumĩte PCA Mweki Kasarani East Parish. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Royce Nyokabi na ndĩ mũhonoku tũkĩte nao. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ithuĩ twĩtagwo Mr. and Miss John Kĩragu wa Njoroge. Tumĩte Mũrera Parish, kanitha wa Mũrera. Tũkwagĩte kũrũgama tondũ gũkũ tũtirĩ ageni mũno. Twatũraga twĩ kĩndũ kĩmwe. No rĩu nĩ twagĩatũranire tũgĩikara gĩikaro kĩu na tũkĩte nĩ ũndũ wa ciana citũ marabatithirie ciana ciao. Ngai amũrathime. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Jane Wangui, nyumĩte mwena wa Umoja, thomaga UCK, na njũkĩte nĩ ũndũ wa kĩbatithio kĩa mwana wa my cousin. God bless you. Mimi nasalamia watu ya kanisa yote, ni habari yenu. Habari yenu tena. Mimi ni mgeni hapa. Mimi ni mgeni ya Margaret. Sasa mimi natoka kule Kisumu. Sasa jina yako ni Edwina Apio Odhiambo. Sasa naomba kwa Catholic Roman iko Rangala Paris. Sasa hakuna maneno, napiga asante sana na kuja kuona kanisa ya Magi anaomba. Sasa nasaona, asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Kwa majina ni Anastasio Jiro Jogu. Mimi ushiriki pale St. Teresa of Avila Catholic Church pale Tol. Asanteni. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Anastasia Wairimu wa Mutuma. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ rita rĩa mbere kũmũcerera na njũkĩte nĩ ũndũ wa mũtungatĩri wanyu na family yake, nĩ arata aitũ a tene mũno. God bless you. Mwathani agocwo. Ameritwa njĩtagwo Lucas Mutuma. Tũguo twaigua tũkĩte gũcerera mũtungatĩri tumĩte Kasarani. Asanti. Wageni wetu tena tusimame. Wageni wetu tena tusimame. Wageni wetu simameni tena. Wageni tusimame. Karibuni yenyi wageni wetu, twawakaribisha. Karibuni yenyi wageni wetu, twawakaribisha. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Nanyi mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribisha.
mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, mbarikiwe, mwakaribishwa nyumbani mwa Baba. Asante. Thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere kĩa English service nĩ tuma na ũhoro wa brigade na nĩ tuma na ũhoro wa brigade Bajawad na commissioning our officer ao. Let's appreciate that team. Kuma wĩra mũnene mũno nĩkĩo tuoka service ĩno tũcereirwo, no brigade nĩ ĩkũrĩte. I think you can appreciate that. Gĩthomo gĩkĩ tũratongorio nĩ Women's Guild and they are here. Na nĩ mauma nginya kũrĩa kwa youth no matongoririe. Let's appreciate our Women's Guild. Thank you our ladies for doing good job. Next week mũthenya wa Sunday tũgatongorio nĩ district ĩtagwo El Shaddai. Koguo El Shaddai mathi makĩharagĩria that we will be on 29th. Thĩinĩ wa brigade mena request kana ihoya mena rĩo nĩ ũndũ wa kũgũra instrument ciĩtagwo brass band instrument. Nĩ maratanya kũgũra instrument na mareciria ũhoro ũcio nĩ possible. Ngai nĩ akũmahotithia ũkinyanĩre na ũgũkinyanĩra nĩ ũndũ wa niĩ nawe. Kwĩna instrument nĩcio icio mũrona hau cirenda kũgũrwo nĩ ũndũ wa ministry ya music na nĩ ũndũ wa gũsupport our brigade children nĩgetha mathiĩ na mbere kũgĩa na skills. Na instrument icio nĩ icio ci hau cina thogora ũcio ũrona. Mũndũ no one nĩ thogora mũnene nĩ mũnini, no tũkũhoya andũ manyitanĩre. Kwĩ family ĩngĩhota kũgũra meiki, kũrĩ family igĩrĩ ingĩnyitana, kwĩ district ĩngiuga nĩ kuoya instrument ĩmwe, na kwĩ district igĩrĩ cingiuga cinyitane cigũre. But we are saying those are the instrument brigade are targeting to buy, and you can appreciate that nĩ marĩ na wendo ũcio. No ikinya rĩu rĩgũkinyana ũndũ ũcio gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa niĩ nawe. Koguo twĩharĩrie. Nĩ maratanya tũthi tũkĩgũraga instrument icio na climax ya mũthenya wa 9th of March tũgakorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio. Target ĩrĩa menayo ya kũraise funds nĩ ũndũ wa instrument icio nĩ 1.5 million, na instrument icio andũ mangĩnyitanĩra nĩ ikũhotekana. Mũndũ ndakone ta ciĩna goro tondũ ũndũ no ũhũthĩraga andũ manyitanĩra. Itiguo twanyitanĩra indo icio nĩ cikũgũrĩka. Na nĩ tũĩ kũrĩ family mangĩhota kũgũra meiki, nĩ kũrĩ district ingĩnyitana mauga nĩ tũkũgũra yo rauma 250 and all that. Everything is possible. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa gĩbatithio gĩa ciana na ciari acio nĩ maharĩrĩirio mũthenya wa Thursday. Before gĩbatithio nĩ tũkoragwo na seminar ĩrĩa mũtungatĩri twatongoragia na yarĩ mũthenya wa Thursday, na nĩ tũratanya ciana 19 ũmũthĩ nĩ gũbatithio. Teen service no ĩrathi na mbere na tugaga ciana citũ iria ci 13 years to 19 years service yao nĩ ĩrenderea as we continue with the Kikuyu service. Nĩ tũrĩ na team ya rĩkirie course ya mediation, that is CPM certified professional mediators. Megũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ magũtuĩka commissioned nĩ mũtungatĩri ona hamwe na andũ arĩa angĩ othe monanirie wendo wa gũthoma kothi ĩyo. After the announcement nĩ magũka nĩgetha matuĩke commissioned. Cukuru witũ wa Shakaina no ũrathi na mbere wega. Interviews no cirenderea cia pre-group cia grade 1 up to grade 9, na board no ĩrathi na mbere. Nĩ marahota gwaka irathi 3 na ci hakuhĩ kũrĩka nĩ ũndũ wa ciana citũ cia junior secondary school. Nĩ mahotete makagĩa na a school van ĩngĩ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mwena wa transportation. Koguo twarĩkia service mũtungatĩri nĩ agũthiĩ commission the van that was bought nĩgetha maũndũ macio mathi makĩagagĩrĩra. O cukuru witũ naguo nĩ wĩna vacancy igĩrĩ. Vacancy ĩmwe nĩ ya mwarimũ wa physics kana chemistry na physics kana biology. Koguo ũngĩkorwo he mũndũ qualified kana mũndũ ũĩ ũmwĩre apply before 28th of December. Na minimum qualification ni a minimum of KCSE C+, minimum of C+ in the 2 teaching subject, na akorwo na certificate ya registration ya Teacher Service Commission. Na ke ni hari wira wa driver, na ke akorwo ena minimum requirement ya D+, valid driving license, PSV, good conduct, na apply before 28th
ni aria magakorwo shortlisted nio magetwo ni etha makithio interview. Ni kuri no horo wa handing over atongoria aria maracagurirwo mwaka wa 2024 2025 ni magirirwo gukorwo manetwo wira before 31st of December. Ni turi na template iria irahuthika during handover ni etha kugie na smooth handing over, taking over and handing over. Template hiyo ni tukuneo ni patrons, koguo ikundi igika handing over na taking over matumire template hiyo. Muthenya wa Friday ni twari na Holy Communion kuri andu aitu aria akuru aria me micii, na ni twahotire gucerera akuru aitu kenda thiini wa micii thiini wa district tiganite. Tugacokeria Ngai ngatho niguo tuhotithio horo ucio na makeo Holy Communion. Koguo ni turacokia ngatho kuri deacons na elders aria mahotire ku accompany the parish minister. Christmas donation ni turacokia ngatho ni weheani wanyu, ni mweheanire murio mweheane ni undu wa kuheana Christmas gift to the needy kana andu aria mabataire uteithio thiini wa society itu, na kuhitukira thiini wa EVC ni marahotire gukinyira more than 90 families na maraheana iheo. Koguo ndicoketie ngatho kuri inywe na tugacokeria ngatho kiama kia EVC ni kuhotithio horo ucio thi na mbere. Andu aria matahotire ku attend seminar ya tongoria iria yari 29th of November ni mahetwo kanya kangi tariki 11 January 11th of January kuma thaa 10 cia hwaini nginya thinacara. Koguo ni gwakorwo na leader seminar for aria matahotire ku attend, na induction ya tongoria cio magekwo 12th of January. Ni kuhaririirio service ya Christmas service muthenya wa 25th of December muthenya wa Wednesday, na service iyo gakorwo ya ithaa rimwe kuma thaa 2 cia rucini nginya thaa 3. Koguo tukagiria kuiga mathaa kuma thaa 2 nginya thaa 3 ni gwakorwo na service iyo ya Christmas, na ni tukiri na bahasha cia gucokia ngatho Christmas Thanksgiving envelope wicia no ciraheanwo cirio kuu. Ni tukoragwo na tradition iyo ya gucokia ngatho muthenya wa Christmas, na toginya twetere muthenya ucio wa Christmas nitucokagia ngatho nginya Sunday no nginya Sunday wengi ni undu wa kiheo kia Yesu Kristo, na tugacokia ngatho ni gukiheo opportunity ya gu celebrate another Christmas. Koguo ya bahasha iyo niwe gukorwo tugitumira. Ni kuhaririirio cross over kesha ni undu wa mwaka mweru, na wega korwo muthenya wa 31st tukajiria thaa 2 na otamutugo tuko tugika mwizetagira ginya mwaka tukaruga mwaka twi hamwe, na muthenya ucio no ugatumika no ugo parish minister akaraunche theme ya the year 2025. Koguo igothe ni tukaribishitwo ni undu wa cross over kesha. Ofisi itu ya parish ni kurimain ehige kuma 23rd of December muthenya wa rucio ne coke hingurwo 6th of January. Kuona maukorwo mena Christmas break ya thiko icio cie hau. No our parish minister ni aukorwo ari guku koguo services ciake they are still there. We thank God. Let's appreciate him ndio wa wero ucio. District resumption ni tugacokereria district citu muthenya wa 15th of January niguo tukahingura district citu na tugoka guku twi hamwe ni etha tukorwo na joint district fellowship. Ni kuri na 21 days of prayers and fasting iria ihaririirio 21 days of prayers and fasting kuma January tariki 4 nginya January 26, na program hiyo ni tukuheo details makiria ni kiama gitu kia EVC ni etha tuthio na mbere ku observe thiko icio 21. Tukarikiriria na muthenya wa 26 uria tugakorwo na covenant renewal. Koguo 26 of January ni gwakorwo na covenant renewal, ni tugatongorio wega ni mutungatiri uhoro wa covenant renewal. Ni turi na mumemba ucoketie ngatho kuma kuri El Shaddai district ni family ya Elder Gatia Cyrus macoketie ngatho na njira ya kandi. Ni ithwe twandikirwo haha Mukuyu parish members magacokia ngatho ni uria mwa supportire na mahoya na indo cianyu ria meriga gutigwo ni baba wao, na ni maheanite kiheo kia 3,000
Let's appreciate that family. Kuma hau umuthi twina mawira maita meri ni kuri no horo wa commission certified professional mediators na aria nao maugire ni makwenda guthoma nio we maguka haha nietha mutungatiri ama commission twarikia hau tukuingira thiini wa gibatithio koguo our patron for JPRC. Mwathani agoshwa. CPMs come forward na aria moire candles ona kana utoire na nie kwenda guthoma mediation, please come na tuweke na ihenya ni undu wa mathaa uria mahana. Please come. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana atukuzwe. Merry Christmas. Merry Christmas. Tunashukuru Mungu adhuhuri hii idarere Mwathani atukinyeirie. Kuna kikundi ambacho kilisoma hii course inaitwa ya mediation na ni hari maundu meri turoiga. Wa mbere ni ati gikundi giki nikio kia mbere guthoma this course not only here in Mukuyu parish but in the whole of our presbytery ya Ruiru. Apigieni makofi. So gikundi giki ni kiega, ni gwiciria ni kwagwetirwo, ni ndaiguire uria patron agwetire. Bururi ni urathie wegemeire uhoro wa mediation on litigation matters kana andu aria mara dispute undu fulani, especially maundu ma succession, maundu maria matari criminal. Maundu mau mangi mothe no moke moko-ini ma andu aya na mahote gutuika negotiated ni the disputants, amatuika negotiated gukiumire kindu gitagwo an amicable resolution. Praise the name of the Lord. Koguo andu aya ni abata gatagati-ini gaitu, ni turenda gukimahoera nigetha ona district-ini mangiona kwina kundu twina contention hapa na pale, he kesi imwe riu ingihandaragurwo kuu uguo ni tondu we have certified professional mediators on board. Koguo ni ngumuria murugame na aria angi othe maoire candles na aria angi mangienda kujoin kirathi kiu gikuoya githomo kiu afterwards moke haha nayo kanitha yothe rugame nigetha we commission. Na ni kuri na badges, ciao iria riria moimagara guthie wira-ini kana moimagarite oguo ni magirire guciikiraga nigetha ungikorwo na gikesi muturite mugucanitie muritwo mbeca ni maroyas mukareo mbeca ni kundu kuingi kia ngucanio kia maundu maingi andu na ni kuri andu matekaga advantage, ni kuri andu mendete muno guture cira nigetha mature monaga kanyamu. You can see them and you can negotiate around a round table na maybe mwe family muturanie hamwe mutegutura muthiaga magoti-ini. Na andu maturaga mabicanaga na aciari yao, kwina angi maturaga mabicanaga na brothers ciao maciaranirwo, na ringi kaundu karia karamuthinia gatumite muhuthire mbeca nyingi muno na gagatuma nginya ona Christmas teno mutingirianira. Ni kaundu karabatara mathaa meri maikaranie na andu aya gasovwo
win-win situation na maundu mothe meke atia magire na mahorere. Mwathani aheo goci. So those who registered, na twambe tuhoere andu aya, twambe tuhoere andu aya, coke ngurubu iyo ingi yuke. Let us pray for them. Mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ni tukwenda gugukenera ta parish ya Mukuyu ni undu wa gutuhe ndungata ici ciaku mathome githomo giki kia mediation, and now they are certified professional mediators. Ithuĩ twahoya kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ hothe magetwo either private mediations or court annexed mediation processes iria mangĩheo nĩ magoti ma Kenya nigetha marore those cases. Twahoya harĩa hothe magathiĩ kana nĩ for their own voluntary approach kũu district-inĩ, kũu matũũra-inĩ, ona kũu family-inĩ, makĩgeria kũgĩe na thayũ na ũiguano wa andũ aku. Twamahoera kĩrathimo gĩaku, na nĩ twamahoera kũgerera kũrĩo, ũtũme kũrĩa moimĩte na kũrĩa maikaraga na kũrĩa marĩkoragwo, kũgerera kũrĩo mahũthagĩre nĩgetha andũ aku maikaranie na thayũ. Kĩmarathime no meke wega, nĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku ona rĩrĩa marĩikaranagia gatagatĩ-inĩ gaitũ. May they always find your favor, and we pray this in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mũrathimwo na badges icio mũcihũthĩre na certificate cianyu iromũteithia kũruta wĩra wa Ngai. God bless you. Andũ arĩa majoinire kĩrathi kĩu ũkani, we just say a prayer with you. Okani, those who want to join next year, kama uariho. Good. Thank you, Timothy. Thank you. When we see elders reading, mekwa ciake kwiciria kwari na andu aingi maheirwo candles. They were many. Mwiko. Kai mwaiguire guoya along the way. Ukani turute guoya ucio tuhoe Ngai. Ona cost no gukorwo andu ni maretigira nginya mbia. Ngai ni aheanaga indo. You only go for a week. Mwari aingi muno. Kana umuthi moimage agithungu. Oimage agithungu reke twitikie. Kana nĩ mũrona mũndũ waimirĩte hĩndĩ ĩyo ikarĩte thĩ, mwĩre nĩwe tũreta, no ũkorwo nĩ ariganĩirwo kũu ũguo gatagatĩ-inĩ. Ikiwa hakuna, wacheni tuombee hawa wapendwa. God Almighty, in the name of Jesus Christ, tunaombea hawa ambao wanaingia kuanza masomo haya ya mediation. Baba, ukaweza kuwabariki na kuwainua na kuwapa moyo wa ujasiri, ili wakati masomo hayo itakapoanza, nguvu zako zishuke juu yao na uwepo wako uandamane nao, waanze na uwapeleke hadi tamati ya masomo hayo. And we look forward to seeing certified professional mediators in them. May you bless them, O God. Right now, O God, we do commission them in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God bless you. God be with you. Bwana asifiwe. Ni kuri mumemba ukite na transfer na keno kenetha receive. There's a family that came on transfer. John Degwa from Tumaini. Where are you? Ani mokire kahinda keho. Meko andu aku. Andu muthuri uyu. Ana matire kuo. Oh. Ole. Praise the Lord. Kana ingia mugeithia muriega. Ni wega. Rugamani kanitha.
andå aya nä mokire na magä å ka na transfer na moka na transfer tũtirĩ twagĩa na kanya ga kũmamũkĩra officially kũndũ gũkũ nĩgetha inyuĩ members mũmonage nĩ amwe aitũ, and we want to receive you now officially the Ndegwas. Na Mwathani amũrathime iheo iria mũkĩte nacio mwĩtĩkĩre Ngai aihũthĩre nĩgetha kanitha ũyũ wa Mwathani ũkũre kũgerera kũrĩ inyuĩ, onamo maũndũ marĩa mũngĩenda namo Ngai amwĩkĩre kũgerera kũrĩ ithuĩ mũhingũre ngoro cianyu nĩgetha ona inyuĩ akĩmwĩkĩre mo na mũgĩe na kĩrathimo gĩothe kĩrĩa Ngai angĩenda kũmũhe rĩu mwĩ bũrũri ũyũ mũraikara witũ. Rekei tũhoe. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ tũkwenda kũhoera ndungata ici ciaku bamĩrĩ ya John Ndegwa aya mokĩte gũikaranagia na ithuĩ na gũtũrania na ithuĩ, and officially they have come, O God. Na rĩu nĩ tũkwenda kũmahoera kĩrathimo gĩaku nĩgetha kanitha-inĩ ũyũ na parish-inĩ ĩno irathimo ciothe iria erirĩirie kũmarathima nacio wĩtĩkĩre magĩe nacio. Guo ũtungata ũrĩa ũngĩmetĩra kũndũ gũkũ wĩtĩkĩre kũmahe thayũ magĩgũtungatĩra hamwe na ithuĩ. Tũhoera Mwathani bamĩrĩ ĩno ona ciana ona iria tũngĩeterera cirathime na nĩgetha bamĩrĩ ĩno ĩtũre ĩkĩrathimo kũrĩ parish ĩno ona ithuĩ tũteithie gũtũra twĩ kĩrathimo harĩo. Bless us, O Lord, and walk with us. In Jesus' name we pray. Amen. Bwana Ndegwa ũka ngũhe Ndegwa ũngĩ. Mwathani akũrathime, Ngai akũrathime onawe. Deacon eko aciko, Deacon Atumaini mwĩkũ, gũtirĩ ona ũmwe ũmũthĩ. Hawako. Feel welcome. God bless you. Asanti. Let's appreciate our parish minister. Thank you. Ni muthenya wa Friday ni twari na ohoro wa kuhe giathi akuru na no twarutire wira ungi wa ku receive mumemba wokite pastoral session. Harikia pastoral session ya kineano wege evangelist na githoma catechism class na kirikia no ni undu he wira arathie ukigia na opportunity ya receive kwa gutwa receive ire kuria mucie kwa Nyogo, and that is Esther from Goshen district. So where is Esther? She is seated behind there. So ni receive iro na tuka confirmed as a full member na partake into the Holy Communion. We thank God for that. Eka gutondo he handu arathie ni etereirwo. She is a metro train driver somewhere in I think in Asia somewhere. We thank God for that. Ni turi na uhoro wa gubatithia ciana ni ngumeta Zahura Anyango Wakanya from Bethel, Ryan Peter Mushina, Tumaini district, Tiffany Joki from Reri district, Raura Wangeshi, Vigori, Reri district, Ryan Juria Wambui, Karuku Kanan. Ukiitwa jina unakuja tafadhali. Mtoto akiitwa naletwa na wazazi tafadhali. Tunataka kuitwe namba 5 na gutire turona. Kama tarikufu we have 45. Kikoza kutokelezea tuna assume hauko. Number 6 Ryan Becky Wangari Karuku from Kanan, Brington Mwadhi from Ebenezer district, Riam Mushiri Githai from Zion, Ivan Breire Wanjiko from Zion, Jez Baraka Mugo from Tumaini, Riam Kawongo Jerry from Tumaini district, Gradis Wajiko Jerry from Tumaini, Lenny Hinga Chege from Berea district, Jeremy Mwangi Maina from Bethel district,
Chloe Mukami Wahome from Birishiba District. Varia Mukami Njoroge from Reri. Annie Wanjiro Kiragu from Goshen District. Gurorani Kanyari Njoroge from Goshen District. And lastly, Haire Wanjiro Yeshimo from Tumaini. Ũndũ ũmwe mwathani atwĩkĩte kanitha-inĩ ũyũ nĩ aratũkũria na njĩra nene. Mũtirona ũguo? Praise the Lord. Mwathani nĩ aratũkũria na njĩra nene. No ihinda rĩtarĩ rĩraihu tũrabatithĩtie twana 30 kĩndũ. Rĩu nĩ muona nĩ twatigia ũmwe mahinge 20. Na kũrĩ ona tũngĩ tũratigirwo, koguo nĩ ndĩramenya Januari-inĩ hau Februari-inĩ twahota gũgokorwo na bunch ĩngĩ teno. Koguo maũndũ nĩ mega, ndũkĩngeithĩria ũcio ũngĩ ũmwĩre maũndũ nĩ mega kũndũ gũkũ. Ngĩona kũndũ kũraciarwo twana na mũtungatĩri akagĩaga na twana tũrabatithio na makĩria Central. Kwĩna atungatĩri tũikaranagia nao ũkaigua matirĩ na twana marabatithia. Mwaka ũkahũra kuma Januari ũkahũra nginya December gũtarĩ kĩbatithio, na warora annual reports ũkona gũtirĩ kana karabatithirio mwaka ũcio. Praise the name of the Lord. Wacha tu celebrate hawa, tuwapigie makofi. Ona Ngai kũmahe mũrigo wa gũka nĩgetha ndĩraria ũguo nĩgetha athuri mũ confirm kana twana tuothe tũu tũkwĩrĩtwo 19 of them nĩtuo tuoka nĩgetha tũthiĩ na mbere. They are there. Good, rekei tũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa interest of our time. Endwa akwa, iguai ũhoro wa thakramenti ĩno ya ũbatithio ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo aheire arutwo ake ũhoro. Arĩkia kũriũka na atanambata, we oigire atĩrĩ, nĩhetwo wathani wothe wa thĩ ona wa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Ningĩ mũkĩmarutaga kũgwata maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte inyuĩ, na nĩ atĩrĩrĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ mĩthenya yothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Iguai wega ciugo cia Mwathani witũ na mũtũhonokia Jesu Kristo, ũrĩa oigire, ndakwĩra oma mũndũ aga gũciarwo nĩ maaĩ na Roho ndangĩhota gũtonya ũthamaki wa Ngai. Agĩkĩmera, kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ mwĩrĩ no mwĩrĩ, na kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Roho nĩ Roho. Andũ magĩtwarĩra Jesu twana atĩ atũhutie, na arutwo makĩmakania. No nake Jesu ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, mũtige gũtũgiria. Amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ ta tuo. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ, nama mũndũ o wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kana ndagatonya guo ona atĩa. We Jesu agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, agĩtũrathima, agĩtũigagĩrĩra moko. Inyuĩ mũkĩte kwamũrĩra Ngai twana tũtũ twanyu. Thakramenti ĩno nĩ kĩmenyithia gĩa gũtũmenyithia atĩ nĩ tũgwatanĩtio na Kristo, tũkoherwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa thakame yake, na tũgaciarwo rĩngĩ na hinya wa Roho Mũtheru, tũgatuĩka ciana cia Ngai, na tũkaheo muoyo ũtagathira. Na ningĩ thakramenti ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũtonyagio kanitha-inĩ wa Kristo nayo, na tũkarĩkanĩra nake atĩ tũgũtuĩka andũ ake. Na tuo twana tũtũ twanyu, ona tũtangĩhota kũigua maũndũ macio ndĩramwĩra, ti atĩ nĩ tũgirĩtio ũhoro ũcio tũtigatuo twa Kristo na njĩra ta ĩyo.
tondu nake Peter muthenya uria wa Pentecost nĩeririe andũ arĩa marĩ ho atĩrĩ, mwĩrirei mũcoke mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo o mũndũ nĩguo mwoherwo mehia manyu na nĩ mũkũheo Roho Mũtheru. We Peter agĩcoka akĩra andũ acio atĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu nĩ inyuĩ mwĩrĩirwo o hamwe na ciana cianyu. Tondũ ũcio andũ arĩa magĩũkaga kwamũrĩra Ngai twana twao thĩinĩ wa thakramenti ĩno nĩ magĩrĩirwo nĩ kumbũra maũndũ marĩa metĩkĩtie na mehĩte mbere ya Ngai atĩ twana tũu twao nĩ tũkarutagwo maũndũ macio, tũkũrage o tũgĩtaragwo wega nĩguo tũrũmagĩrĩre Mwathani. Rĩu at this juncture nĩ ngwenda kũmwĩta inyuothe inyuĩ muoka kwamũrĩra Ngai twana twanyu nĩgetha mumbũre ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Tugo aya ajiai wega tondu athuri mukirore tondu riu mangĩkĩaga kumbũra no kuga riu mwana ndekũbatithio tondu mwana abatithagio na wĩtĩkio wa mũciari teguo. Praise the Lord. But feel free umbũrani ũrĩa mwĩtĩkĩtie. Amwe moiga na gĩthũngũ arĩa angĩ gĩthweri tondu wa gĩthweri kĩ handũ harĩa na arĩa angĩ moiga na gĩkũyũ. Rĩu mũndũ ũrĩa ariganĩtie nĩguo maroiga. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ũraigua mwena ũyũ gũkĩigua na gĩthũngũ, kaigua gatagatĩ gĩkũyũ kĩnini, kaigua mwena ũrĩa ũngĩ gĩthũngũ kĩnini gĩtukanĩte na gĩthweri. Pigieni hao watu makofi. Nĩngũmũria ciũria ici na mũnjokerie o mũndũ rita rĩake inyuĩ mũrĩ aciari. Nĩ mũkwenda twana tũtũ twanyu tũbatithio mwĩtĩkĩtie maũndũ macio? Ongorwo nĩguo muge ĩĩ nĩguo. Nĩ mũkuga kana nĩ ũkuga nama? Nĩ mũrĩrutaga kana kau kanyu ũhoro wa Ngai na ningĩ ta aciari mũikarage ta Kristiano ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara nĩguo muonagie mwana ũcio mĩthiĩre ĩrĩa mĩega? Nĩguo mũkuga? Nĩ mũkuga nama atĩ nĩ mũrĩhoyagĩra mwana ũcio ona mũhoyage hamwe nake, na rĩrĩa mwana ũcio akohĩga mũkamũringĩrĩria na mũmũgucĩrĩrie atuĩke wa Mwathani kũna? Nĩguo mũkuga? Kanitha rũgamani mũndũ wothe mũbatithie. Yeyote ambaye amebatizwa asimame. Nĩtũnyuaga muma nĩ ũndũ wa ciana ici ikũbatithio. Inyuĩrĩ mũrĩ ciĩga cia kanitha wake Kristo, nĩ mũrĩikaraga mwĩhokekete tondũ wa gwĩtwo kwanyu, nĩguo atĩ twana tũtũ tũkũbatithio haha ũmũthĩ ona tũrĩa tũngĩ tũikaraga gũkũ kwanyu, twana tũu tũkũrage o tũkĩmenyaga Jesu Kristo ona tũkĩmwendaga? Nĩguo mũkuga kanitha? Mwathani aromũrathima. Mwathani arorathima inyuĩ aciari mũkĩte nĩ ũndũ wa ciana ici, na ithuothe hamwe na inyuĩ atũteithie kũhingia
mĩhĩtwa ĩyo twehĩta twĩ mbere yake. Kanitha ikarani. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, tondũ mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ nĩ atũheire thakramenti ĩno, nĩ tũgũgũthaitha mũno atĩ ũrathime ũndũ ũyũ twerekera gwĩka. O rĩu tũrũmĩrĩire ũrĩa we atwathire, naguo ũndũ ũyũ tũgwĩka gĩikaro-inĩ gĩkĩ. We wĩtĩkĩre kwĩkĩrĩra rũũri rwaku kũu igũrũ, ũtuĩke nĩ wa wĩtĩkĩra. Tũkwenda gũkũnengera twana tũtũ tuothe, nĩ tondũ nĩ tũĩ ndũrĩ kana ona kamwe ũngĩenda kore. Tũgũgũthaitha ta kanitha ũrathime mĩĩrĩ ya twana tũtũ ona ngoro ciao, nĩ ũndũ wa kĩbatithio gĩkĩ gĩtheru, na wĩtĩkĩre kwandĩkithia marĩtwa matuo thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo o rĩrĩa rĩa Gatũrũme ka Ngai. Marĩtwa ma twana tũtũ matũũre ho gũtarĩ hingo magathengio thĩinĩ warĩo. Na wĩtĩkĩre tondũ wa kũgwatanĩrio na Kristo thĩinĩ wa gũkua gwake ona kũriũka gwake, twana tũtũ tũkũbatithio haha ũmũthĩ tũtikanatuĩke ndungata cia wĩhia, no tũtuĩke a gũgũtungatagĩra we na ũthingu. Namo maaĩ maya ũmamũrĩre wĩra ũyũ mũtheru ũyũ ugĩte marutithio, na wĩtĩkĩre twagũthaitha atĩ twana tũtũ tũkũbatithio namo tũtũũre o tũtugagwo nĩwe na hingo ciothe, tũikarage twĩ ciana ciaku njega, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kanitha tũrũgame na waya mambe ma step nigetha tuite familia moja kwa moja. Ũrĩa ũrathenio nĩ kana no faidi handũ ũguo, lakini naweza simama. Tuanze na nani? Evangelist. Ita moja kwa moja. Zurura Anyango na kubatiza katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Na kutia alama ya msalaba ili wewe katika maisha yako usione aibu kumkiri Yesu Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako mpaka mwisho wa maisha yako. Zote tuseme amen. Zurura. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie na uso wake na awe na neema kwako. Bwana akutunze na huruma zake na akupe amani. Zote tuseme. Na mregeshea mama yake ili aendelee kumlea katika njia zake Kristo. Angĩkorwo nĩ ũgĩũkĩte kĩbatithio waigua rĩtwa rĩa mwana ũgagĩũka hau, just to witness. Acha asimame. Lion Peter Mushiri, Shina Mushiri, Mushina Mushiri, nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we ũririkanage wĩra wa Jesu Kristo mũtharaba-inĩ, no tũre umbũraga Jesu Kristo matukũ maku mothe. Ugani ameni. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge nĩ ngwenda gũcokeria Mũcina kũrĩ mũciari wake nĩgetha athiĩ na mbere na kũmũrera njĩra-inĩ cia Ngai. Ugani ameni. Tiffany Joki.
Tiffany Njoki nä ndakåbatithia thä inä wa rä twa rä a ithe witå na rä a må riå na rä a roho må theru kanitha. Nä ndagwä kä ra rå ri rwa må tharaba nä getha we ndå kanaconoke kumbå ra Jesu Kristo å cio wambirwo må tharaba-inä nä å ndå waku, no å tå re wä mumbå ri wa å horo å cio matukå mothe ma muoyo waku. Tiffany, Mwathani arokå rathima na akå menyagä rä re. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Laura Wangeci. Laura Wangeci nä ndakåbatithia thä inä wa rä twa rä ithe witå na rä a må riå na rä a roho må theru kanitha. Nä ndagwä kä ra rå ri rwa må tharaba nä getha we ndå kanaconoke kumbå ra Jesu Kristo å rä a wambirwo må tharaba-inä nä å ndå waku, no we å tå re wä mumbå ri mwega wa å horo å cio matukå mothe ma muoyo waku. Mwathani arokå rathima na akå menyagä rä re. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge ciana ici cierĩ nĩ ndacicokeria aciari ao nĩ getha mathiĩ na mbere na kũmarera thĩinĩ wa njĩra cia Ngai. Ugani ameni. Na mũndũ ũrĩa ũtarĩ wakĩona mũtungatĩri akamũgeithia nĩ ũndũ wa ndeto ta ĩyo. Ndiramenya kana kwĩna mbica irakĩhũrwo iki nani mwingine. Laurin Jaria Wambui akifuatwa na Becky. Laurin Wambui, I baptize you in the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. The church says, Laurin, I mark you with the sign of the cross, never to be ashamed to confess the faith of Jesus Christ crucified before you, but ever be a servant and a witness of Jesus Christ, the Lord and Savior of your life. We all say, may the Lord bless you and keep you. May the Lord cause his face to shine upon you, be gracious upon you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace. We all say, amen. Lairi Wangari, nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru kanitha. Nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we ndũkanaconoke kumbũra Jesu Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no we ũtũũre wĩ mumbũri mwega wa ũhoro ũcio matukũ mothe ma muoyo waku. Ithuothe tuge, Lairi, Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge, nĩ ngwenda gũcokeria ciana ici cierĩ kũrĩ mũciari wao nĩgetha mathiĩ na mbere na kũmarera thĩinĩ wa njĩra cia Ngai. Mwathani arogocwo. Brighton Mwathi akifuatwa na Liam Mushiri Githae. Sasa. Unalia kwa nini? Angalia hapa. Naona.
Brighton Mwathi nä ndakåbatithia thä inä wa rä twa rä ithe witå na rä a må riå na rä a Roho må theru kanitha. Nä ndagwä kä ra rå ri rwa må tharaba nä getha ndå kanaconoke kumbå ra. Jesu Kristo å cio wambirwo må tharabai-inä nä å ndå waku, nowe å tå re wä mumbå ri mwega wa å horo å cio matukå mothe ma muoyo waku. Ithuothe tuge Brighton, Mwathani arokå rathima na akå menyagä rä re. Mwathani arotå ma å thiå wake å kwarä re na gå kinyagä ria wega wake. Mwathani arogå tirä ra gä thithi gä ake na atå me å gä age na thayå. Ithuothe tuge kwenda gå cokeria mwana å yå må ciari wake nä getha mathiä na mbere na kå må rera thä inä wa njä ra cia Ngai. Nä ndakiuga andå arä a matakä nyonaga kaingä makangeithia. Mwathani arogocwo. Liam Mushiri Githae. Usirie. Liam Mushiri, I baptize you in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Kanitha tuge. Liam, I mark you with the sign of the cross, never to be ashamed to confess the faith of Jesus Christ crucified for you, but ever be a servant and a witness of Jesus Christ, the Lord and Savior of your life. Ithuothe tuge. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious to you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Ithuothe tuge. Amen. Ndagũcokeria mũciari aciari aku nĩgetha mũthiĩ na mbere na kũmũrera njĩra-inĩ cia Ngai. Kani ameni. Ivana. Turia maru. Kainaga nyimbo we. Naona. Ivana Brira nä ndakå batithia thä inä wa rä twa rä ithe witå na rä a må riå na rä a Roho må theru kanitha. Ndagwä kä ra rå ri rwa må tharaba nä getha we ndå kanaconoke kumbå ra. Jesu Kristo å cio wambirwo må tharabai-inä nä å ndå waku, no å tå re wä mumbå ri wa å horo å cio matukå mothe ma muoyo waku. Ithuothe tuge. Mwathani arokå rathima na akå menyagä rä re. Mwathani arotå ma å thiå wake å kwarä re na gå kinyagä ria wega wake. Mwathani arogå tirä ra gä thithi gä ake na atå me å gä age na thayå. Ithuothe tuge. Sasa umeria hivyo kwa nini? Sinaona kuna mambo mengi. Ndacokeria mwana ũyũ mũciari nĩ getha athiĩ na mbere na kũmũrera njĩra-inĩ cia Ngai. Ugani ameni. Jace Baraka Mogo akifuatwa na Liam Kagwongo Jerry. Jace Baraka Mogo nä ndakå batithia thä inä wa rä twa rä a ithe witå na rä a må riå na rä a Roho må theru kanitha nä uge. Nä ndagwä kä ra rå ri rwa må tharaba nä getha we ndå kanaconoke kumbå ra. Jesu Kristo å cio wambirwo må tharabai-inä nä å ndå waku, no å tå re wä mumbå ri mwega wa å horo å cio matukå mothe ma muoyo waku. Mwathani arokå rathima na akå menyagä rä re. Mwathani arotå ma å thiå wake å kwarä re na gå kinyagä ria wega wake. Mwathani arogå tirä ra gä thithi gä ake na atå me å gä age na thayå. Ithuothe tuge. Ndamå cokeria må ciari nä getha athiä na mbere na kå må rera njä ra-inä cia Ngai. Liam.
Liam Kaguongo nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru kanitha. Nĩndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we ndũkanaconoke. Kumbũra Jesu Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no ũtũũre wĩ mumbũri mwega wa ũhoro ũcio matukũ mothe ma muoyo waku. Ria Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge ndagũcokeria mũciari nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũkũrera njĩra-inĩ cia Ngai. Gladys Wanjikũ nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru kanitha. Nĩndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we ndũkanaconoke. Kumbũra Jesu Kristo ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no ũtũũre wĩ mumbũri mwega wa ũhoro ũcio matukũ mothe ma muoyo waku. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge ndacokeria ciana ici mũciari wake, they are twins, nĩgetha thiĩ na mbere na kũmarera njĩra-inĩ cia Ngai. Amen. Lenny Higa Chege akifuatwa na Jeremy guka wa ciana na cũcũ aya twatũraga nao Ngũrũi. Hinga. Lenny Hinga nĩndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru kanitha. Lenny nĩndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we matukũ mothe ma muoyo waku ndũkanaconoke. Kumbũra Jesu Kristo ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no ũtũũre wĩ mumbũri mwega wa ũhoro ũcio matukũ mothe ma muoyo waku. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge nĩndagũcokeria aciari nĩgetha mathiĩ na mbere na gũkũrera njĩra-inĩ cia Ngai. Ugani ameni. Amen. Jeremy Mwangi Maina akifuatwa na Croy Mukami wa Home. Na kũrĩ andũ maraga kũngeithia arĩa maranyona rĩa mbere kana tũrĩ ageni mũno. Sasa high five. Jeremy Mwangi Maina na kubatiza katika jina lake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme na kutia alama ya msalaba ili wewe usione aibu kuikiri imani yake Yesu Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako, bali maishani mwako uwe mtumishi na shahidi wake Bwana na Mwokozi wako mpaka mwisho wa maisha yako. Bwana akubariki na akulinde. Bwana aangazie uso wake na awe na neema kwako. Bwana akutunze na huruma zake na akupe amani. Zote tuseme nĩngwenda gũcokeria mũciari mwana nĩgetha mathiĩ na mbere na kũmũrera njĩra-inĩ cia Ngai. Ugani ameni. Nasema mchungaji asalimiwe. Najua ni vizuri. Croy Mukami
wa home nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Kanitha nĩ uge nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we ndũkanaconoke. Kumbũra Jesu Kristo ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no ũtũũre wĩ mumbũri mwega wa ũhoro ũcio matukũ mothe ma muoyo waku. Ithuothe tuge Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge ndagũcokeria mũciari nĩgetha athiĩ na mbere na gũkũrera thĩinĩ wa njĩra cia Ngai. Amen. Varia Mukami arũmĩrĩirwo nĩ Ania Wanjirũ. Sasa Varia Mukami Njoroge nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Kanitha Varia ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we ndũkanoconoke. Kumbũra Jesu Kristo ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no we ũtũũre wĩ mumbũri mwega wa ũhoro ũcio matukũ mothe ma muoyo waku. Mwathani arogĩkũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge ndagũcokeria mũciari nĩgetha athiĩ na mbere na gũkũrera njĩra cia Ngai. Kuja nikusalimie. Unalia tena. Ania Wanjirũ nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Ithuothe tuge ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we ndũkanaconoke. Kumbũra Jesu Kristo ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku, no ũtũũre wĩ mumbũri mwega wa ũhoro ũcio matukũ maku mothe. Ithuothe tuge Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge menya no kainithia praise and worship gũkũ. Ndamũcokeria mũciari nĩgetha athiĩ na mbere na kũmũrerera Ngai wake. Grovani Kanyari akifuatwa na Haire Wanjirũ Gĩcuru. Giovanni. Kuja. Giovanni. Giovanni Kanyari, I baptize you in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. The church says, I mark you with the sign of the cross, never to be ashamed to confess the faith of Jesus Christ, crucified for you, but ever be a witness and a servant of Jesus Christ, the Lord and Savior of your life. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and also be gracious to you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace. Ithuothe tuge amen. Nazaria hivyo. Ndagũcokeria mũciari nĩgetha athiĩ na mbere na gũkũrera njĩra-inĩ cia Ngai. Ugani ameni.
Heire Wanjiro. Heire Wanjiro wa Gacuru. Gicuru. Nĩ ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha nĩ tuge. Nĩ ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba nĩgetha we ndũkanaconoke. Kumbũra Jesu Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku. No ũtũũre wĩ mũmbũri mwega wa ũhoro ũcio nginyagia mũico wa maica maku. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge ndagũcokeria mũciari nĩgetha athiĩ na mbere na gũkũrera njĩra-inĩ cia Ngai. Kaĩ mũikarire thĩ, rũgamani. Wagĩikara thĩ na mũtungatĩri atinda arũgamĩte. Nyinyi karibieni. Nyuothe mwabatithĩrio ciana, kuhĩrĩriani. Nĩngwenda kumbona rĩu twana tũtũ nĩ twatuo twa kanitha wa Kristo o ta ũrĩa Kristo we mwene athanire, na nĩ twatuĩka twa gũkoimbũra atĩ nĩ twĩhokete Kristo ũcio wambirwo mũtĩ igũrũ na tũtũũre twĩ ndungata ciake ciama o nginyagia rĩrĩa matukũ matuo magathira. Rekei tũhoe. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria mũhera Mwathani hamwe na aciari aya a twana tũtũ nĩ ũndũ wa kũheana ciana ici kũrĩ o, na ningĩ watũma tũgĩe na kĩbatithio gĩkĩ gĩtheru twagĩa nakĩo. Nĩ tũgũgũthaitha wĩtĩkĩre kũririkanagia aciari aya atĩ twana nĩ iheo ciaku, na rĩu Ngai ũmaheage hinya wa gũtũmenyagĩrĩra wega ona wa gũtũrutaga ũhoro waku na kĩo. Nĩ tũgũgũgoca nĩ ũndũ wa rĩrĩa aciari aya marĩ atumia matiganaga na twana tũtũ rĩrĩa twaciaragwo. Nĩ warĩ ho ũkĩgiria Mwathani twana tũtũ twehere thĩ ĩno, ona ũkĩhonokia mĩoyo yao. Nĩ tũkwenda gũkũgatha rĩu twaciarwo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ĩtĩkĩra tũtũũre tũkũrĩte wega, ona ithuothe twabatithirio hau tene. Ĩtĩkĩra Ngai gũtwerũhĩria mĩhĩtwa ya ibatithio citũ nĩgetha ona ithuĩ tũtũũre tũkwĩhokete wega. Tũrathime ithuothe Mwathani na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithuothe tuge. Kanitha ikarani thĩ aya matigwo marũgamĩte. Maũndũ merĩ kana matatũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũretanĩte semina gũtirarĩ na ithe wa mwana ona ũmwe. Nĩkĩo ndoiga andũ aya make makĩngeithagia. No nĩ ngwenda kuga mbere yanyu tondũ nĩ twabatithia ciana cianyu. Kiugo itagaga kuga mahinda me mothe. Man case C. Man case do. Man case C, man case do. Mwanyita ũguo. You are the first and the God-given teacher wa mwana ũcio. Na tondũ Mwathani nĩ amũhete ciana icio aciari, cirererei Ngai. Praise the Lord. Don't just see a child. Tigai kũnyitaga mwana mũkamuonaga nĩ mwana. Muone kĩrĩa ũreciria agatuĩka. Nĩ ũkũmũrera na that mentality. Ona mwana ũcio ũgatuĩka mũciari wa mũndũ. Ona mwana ũcio ũgatuĩka mũthuri wa mũndũ. Ona mwana ũcio ũgatuĩka mũtumia wa mũndũ. Ona mwana ũcio ũgatuĩka ndungata nĩgetha ũrere mwana
with that mentality. Kaingĩ nĩ tũnyitagwo tũgatuĩka tũkaingĩra in prison ya gũtũũra tuonaga mwana. Ona ngoro mwana ndakũraga agathiĩ igũrũ rĩa mũciari. But sometimes we fail to bring up these children with a vision ya ũrĩa ciana icio igatuĩka. Secondly, mũhetwo ciana ici nini ihinda rĩna ũgwati mũnene mũno. Ni wakati mgumu sana. Kaidri o ta ũrĩa nyina wa Musa ekire ihinda rĩa ũgwati rĩa Misiri, nyina wa Musa oire gatarũrũ agĩgekĩra rami na akĩmenya mwana kũrĩa kũngĩ guothe gũkĩgĩa macakaya nĩ ũndũ nĩ gũciare tũhĩĩ gwake gũtigũgĩo macakaya. Ndamwĩra na ndamwatha ta mũtungatĩri wanyu mũgĩe na ũũgĩ wa kũrera ciana cianyu ihinda rĩrĩ, mũthondeke gatarũrũ na mũgekĩre rami wega nĩgetha kwanyu gũtikagĩe macakaya ma kũrĩrĩrwo mwana. Bwana Yesu asifiwe. Bring up these children, and parenting is a serious duty to every parent. Unfortunately, many parents are taking it for granted. Twĩna aciari aingĩ mararera ciana na thimũ. Twĩna aciari aingĩ mararera ciana, they are never available for them. Twĩna aciari aingĩ maraheana nginya ũreri thaa ici ciana nĩ maremirwo nginya ndikuga icio irarera nĩ aciari maremetwo nĩ gũikiria. No kaingĩ ciana irakirio nginya na thimũ na mavideo matagĩrĩire. This is where we have fallen to. Kindly bring up these children in the ways of God. Praise the Lord. Simbarikiwe. Twakinya ihinda rĩa mũhothi mũrĩũka, nĩ njũĩ mũndona nĩ mũranjĩrĩte nĩ mũrĩ na ngatho kana marutĩre haha marĩkie. Watore hapa wamalize ama tutore during offering. Wakinya hĩndĩ ya mũhothi nĩ tũgũka nĩgetha tũrĩkie wĩra ũcio. Tuketi. Wapigieni makofi. Nĩ ihinda rĩa Christmas. Twana tũtiga nĩ ũrĩa tũtangĩgoka hĩndĩ ya Christmas. Tũngĩgatũbatithia hĩndĩ ĩyo ya Christmas mũthenya ũcio. God bless you and God be with you. Rekei to appreciate our session clerk na our parish minister. Nĩ wĩra mwega ũcio tondũ ciana icio citũ nĩcio kanitha wa rũciũ. Rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũgũtongorio nĩ Elder Wanjohi tũkĩcokeria Ngai ngatho na iheo iria tũhete. Na tũkĩruta iheo citũ nĩ tũkũria Elder Kamau atũrathime na agoce Ngai na rwĩmbo. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo. Nĩ kũgoca Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ na nĩ tondũ tũtirarĩ na inyuĩ ndĩ mwega ndĩ na thayũ na nĩ honoketio nĩ Jesu. Nĩ tũkũheana nĩ tondũ nĩ twĩkĩtwo wega nĩ Mwathani na koguo deacons ũkĩrai. Mũthenya ũyũ nĩ wa mwanya nĩ tondũ tũrĩ msimu wa Christmas na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩka wega. Tũkũheana na bahasha na ndĩra hope ushers nĩ maheanĩte. Angĩkorwo ndũrĩ na bahasha yandĩkĩtwo Christmas gifts, kindly reke njũrie my sister haha ndeithie kũheana kũrĩ arĩa matarĩ. Heana kĩheo gĩaku. Angĩkorwo ndũkwĩharĩirie gũka nakĩo no ũke nakĩo mũthenya wa Christmas or even on Sunday. Wakorwo kũheana na pay bill nĩwe ĩyo ĩ hau, but you can write that you have sent M-Pesa. Deacons ukai onako tũraheana na bahasha no tũkũhũthĩra baskets. Shalom, Goshen, Bethlehem, Berea, Birishiba, Tumaini,
El Shaddai bado, Betheri, Bethsaida, Zion bado naiona hapa, na kule iguru tuna basket si hau. Peter na kuona hapo, Kindred Take Charge, Zion, El Shaddai, Bethsaida bado, Tumaini bado, Tumaini yuka, na Bethsaida, Tumaini ko pale. Bethsaida mko wapi? Ikira kiheo gĩaku bahasha-inĩ. Na Elda Kamau nĩ akũinaga. Tukwambĩrĩria mwena ũyũ, Elda Kamau akĩinaga. Ndĩrona ta kwaya meredi. Ukai kwaya na Mwathani arogocwo, tũgĩthiĩ na mbere, ngwenda kũgoca Ngai na rwĩmbo, na nĩ rwa ihinda rĩrĩ. O nĩ ihinda rĩega. Nikana kugakenge kaige nyumba ya ng'ombe, ucio niwe muthamaki, ucio niwe muhonokia, niwe muthamaki witu, nitugwethi hariwe tumutue munene. Mutharamo uyu ni uriku urateithania na ithe, ucio niwe muhonokia, niwe muthamaki witu, nitugwethi hariwe tumutue munene. Uria gerie muno emuhutu na kenu, ucio niwe muhonokia, niwe muthamaki witu, nitugwethi hariwe tumutue munene. Nuyu ukurira murata wake akua, ucio niwe muhonokia, niwe muthamaki witu, nitugwethi hariwe tumutue munene. Nuyu ukurira murata wake akua, ucio niwe muhonokia, niwe muthamaki witu, nitugwethi hariwe tumutue munene. Muda-ini utuku uria wina kehanu, ucio niwe muhonokia, niwe muthamaki witu, nitugwethi hariwe tumutue munene. Uyu nu thini mabe muti iguru, ucio niwe muhonokia, niwe muthamaki witu, nitugwethi hariwe tumutue munene. Na uria wariuka nu atoretie gikuo, ucio niwe muhonokia, niwe muthamaki witu, nitugwethi hariwe tumutue munene. Riu munene ni uriku athanaga iguru, ucio niwe muhonokia, niwe muthamaki witu, nitugwethi hariwe tumutue munene. Nikana kugakenge kaige nyumba ya ng'ombe, ucio niwe muhonokia, niwe muthamaki witu, nitugwethi hariwe tumutue munene. Amen. Aria matanyitite kiondo ni ma appreciate Elda Kamau ni uini ucio mwega. Na wewe na tithe yaku kana thanksgiving, any extra giving, ni uguka nigetha urugame thutha wao, tuhoe turathimwo twi hamwe. Ageni aria twi nao gutiri handu tangihothera, ukayo na inyui.
ageni aria twi nao. Haya, tuangalie mbele. Kama wewe uko na tithe na kanitha tukirugame nigetha tuhoe. Rekei tuhoe. Mwathani ni twenyihia o ringi maguru-ini maku tugigucokeria ngatho Ngai ni undu wa wega no tugi waku. Ritwa riaku rirogoco na rirokumio Mwathani, kuona ni utuheire muoyo na watukinyiria muthenya uyu na makiria muthenya ukuhiriirie wa Christmas. Nitukugoca Ngai ni tondu ni turathimite mwaka uyu wothe Ngai na iheo itiganite, na nikio tuoka gucokia ngatho. Urogoco na urokumio Mwathani. Nitui arĩithia mbũri rĩrĩa mamenyire atĩ Jesu nĩ aciarwo nĩ mathire kũmuona mena iheo nyingĩ Ngai. Ona ithuĩ nĩ tũkwenda kũhang'a tũgĩcaria gakenge na kũrĩa karĩ ihinda rĩrĩ Mwathani, na makĩria thĩinĩ wa ngoro citũ Jehova, nĩgetha gatwĩkĩre hinya, na nĩgetha arĩa matamenyanĩte nako Mwathani nĩgetha mahonoke Jehova, ũmaiguĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha mahonoke. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio Ngai, ugithie na mbere na gutwika wega ni tondu ni tukuonete wega waku gatukinyira gwitũ mĩciĩ mawĩra-inĩ Ngai, ona maũndũ-inĩ mangĩ tukoretwo tũrĩ namo Jehova. Twagĩũka gũkwĩra nĩ wega wa ithe witũ, ni tondu Ngai witũ tiga nĩwe tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ. Gĩtũrathime ihinda rĩrĩ na makĩria tũkĩharĩria tu celebrate mũno ngoro-inĩ tũkĩmenyaga nĩwe wĩ hamwe na ithuĩ, atĩ nĩwe ũgũtuĩka mũtũteithia ona tũgĩtravel Mwathani, tugicokanĩrĩra mĩciĩ-inĩ tukĩrĩa na tukĩnyua. Reke tũtikariganĩrwo nĩ wega waku. Thengio Mwathani, twagũcokeria ngatho ta kanitha nĩ tondu we Jehova nĩ ũkoretwo wĩ mwena witũ. Nĩ twerekereria na kũrĩ we Ngai mathaa maya ma mĩaraho, thiĩ na mbere na gũtũtuga tondu wĩ Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ningĩ nĩ twetĩkia. Amen. Thengio Elder Wajohi na Elder Kamau. Rekei tũma appreciate tondu no ithuĩ tũiga tũtigũtiga athuri aitũ, no tũgũthiĩ rũgendo hamwe nao. Thank you so much. Ihinda rĩrĩ tũgũkira ki tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere rĩkuma ibuku itheru rĩa Isaia 9 kamuhari ka mbere nginya ka 7, na mũthomi nĩ Nancy Wanyuike. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma buku theru ya Luke chapter 2 verse 8 to 20, mũthomi nĩ Mary Mbogo. Mwathani agocwo kanitha. Otoguo twerwo tũgũthoma kuma ibuku-inĩ rĩa Isaia 9 kuma muhari wa 1 kinya wa 7. Rekei tũtwarane twĩ hamwe. No rĩrĩ, bũrũri ũyũ ũtũire na mĩtangĩko nĩ ũgatiga gũikara ta wĩ marundurundu. Mahinda ma tene rĩ, Ngai nĩ atũmire bũrũri wa Zebuloni ona wa Nafutali mamenererio. No rĩrĩ, mahinda maya ma kũrigĩrĩria nĩ anenehetie ngumo yamo mũno, ĩgatambũka kũrĩa guothe kũng'ethanĩire na iria, ona mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, Galili kwa ndũrĩrĩ. Andũ arĩa matũire mageraga nduma-inĩ rĩ, nĩ monete ũtheri mũnene, ona arĩa matũraga bũrũri wĩ nduma ya gĩkuũ nĩ marĩirwo nĩ ũtheri. We Ngai nĩ ũtũmĩte rũrĩrĩ rũu rũingĩhe na ũkongerera gĩkeno kĩaruo. Andũ aruo makenagĩra mbere yaku, o ta ũrĩa gũkenagwo hĩndĩ ya magetha, ona ta ũrĩa andũ makenaga makĩgayana indo iria matahĩte. Nĩ gũkorwo we nĩ unangĩte mũtĩ wa ngingo ũrĩa rũrĩrĩ rũu rũtitikithĩtio, ona ndotono ĩrĩa andũ aruo mahũragwo ciande nayo, ona rũthanju rwa mũmahinyĩrĩria, o ta ũrĩa wekire mũthenya wa Midiani. Nĩ gũkorwo indo ciothe cia mbara cia andũ arĩa mathiaga harĩa iritũhĩire macihumbĩte, ona nguo iria ciagagĩtio thakame-inĩ rĩ, igatuĩka cia gũcinwo o ta irĩ ngũ.
nĩgũkorwo nĩtũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Mũrungu mwene hinya, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. 7 nĩyo ya kũrĩkia. Naguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgaikara ũkĩnenehaga ona thayũ-rĩ, ndũrĩ hingo ũkehera gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki kĩa Daudi, kana wehere ũthamaki-inĩ wake, nĩguo ũikare wĩkindĩire na ũkehandaga wega, na ũtũũre ũitĩrĩirwo na cira wa kĩhoto ona ũthingu gwata rĩu nginya tene na tene. Wĩrutanĩria wa Jehova mũnene wa ita nĩguo ũgatũma maũndũ macio moneke na injiri iendelee. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tũgũthoma Luka 2 twambĩrĩrie mũhari wa 8 nginya 20, na ngũthoma ndĩ mũhonoku njĩtagwo Mũthoni wa Mbogo, na ndĩ mũhonoku nĩ njũĩ nĩ ahonokagia atumia na akamatũria wega-inĩ wake. Arĩa mateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 1,167 1167. Mũngĩkorwo muonete nĩ tũgũtwarana na matukũ macio gũgwĩkwa, twambĩrĩrie mũhari wa 8 na nĩ tũgũthoma. Nakuo kũu bũrũri ũcio-rĩ, nĩ kwarĩ arĩithi maikarĩte werũ-inĩ, magaikaragia ũhiũ wao ũtukũ, nao makiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani, ona riri wa Mwathani ũgĩkenga igũrũ rĩao mĩena yothe, magĩgĩtigĩra mũno. Nake mũraika ũcio akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, tondũ rĩrĩ nĩ ndamũrehera ũhoro ũrĩa mwega wa gĩkeno ũrĩa ũgatuĩka wa andũ othe. Nĩgũkorwo ũmũthĩ nĩ mũciarĩirwo mũhonokia o itũũra rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo ũrĩa Mwathani. Na rĩrĩ, kĩrĩa kĩrĩmũmenyithia ũndũ ũcio nĩ gĩkĩ: nĩ mũrĩona gakenge karigicĩirio tama wa ciana na gakometio mũharatĩ-inĩ. Nao o kahinda kau-rĩ, hamwe na mũraika ũcio hakĩonwo hagĩa o rĩmwe araika aingĩ igũrũ gĩtutu kĩnene makĩmũgoca Ngai makiugaga atĩrĩ, Ngai ũrokumagio igũrũ o igũrũ, naguo thayũ ũrogĩa gũkũ thĩ kũrĩa andũ arĩa othe ekenagĩra. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa araika matiganire nao macoke igũrũ, arĩithi acio makĩrana atĩrĩ, thiĩi tũthiĩ o rĩu tũkinye o Bethlehem tũkone ũhoro ũyũ ũkinyĩte, ũcio Mwathani atũmenyithĩtie. 16. Nao magĩthiĩ mahiũhĩte nao na magĩkora Mariamu na Jusufu o erĩ na gakenge kau gakometio mũharatĩ-inĩ, na makona makĩheana ũhoro wa ciugo iria marĩirie ũndũ wa kana kau. Nao andũ othe arĩa maiguire makĩgega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩirio nĩ arĩithi acio. Nowe Mariamu agĩikara na maũndũ macio mothe akĩmacũranagia na ngoro yake. 20 na nĩyo ya kũrĩkia. Nao arĩithi acio makĩhũndũka makĩgoca Ngai na makĩmũkumagia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe maiguire na marĩa monire, o ta ũrĩa merĩtwo. Ngai arathime ciugo ciake theru. Na ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthagathaga ngoro citũ na nĩgetha tũigue kiugo na kũina rwĩmbo 106 iria njerũ na 84 iria ngũrũ.
nĩaikaire hamwe na Jesu akĩenda kũigua ũhoro wake tondũ wa ũtugi wake akĩheo kwĩnyihia na niĩ nĩngũkara o harĩ Jesu na ndĩnyihie mũno arute ona niĩ aya mũrĩ athire o harĩ Jesu akĩruta wĩra mwega ma akĩrehe maguta matuĩke ta mũhera na niĩ nĩngũthiĩ o harĩ Jesu wĩra wa Mwathani ona nĩrute na mũthenya ũmwe rũcinĩ tene akĩona Mwathani agĩkena mũno agĩcoka kwĩrana Mwathani nĩariũkĩte na rĩu atĩ Jesu arĩ na muoyo nĩũndũ wakwa mwene ona yamwĩia rĩngĩ harĩ Jesu kwenda o mbere ndĩmũmenye wega na ndĩmwĩtĩkie ningĩ wĩra-inĩ wake nĩngagĩa na hinya ma ndĩmũtungatĩre ndĩna wĩtĩkio ningĩ gwake igũrũ ndamũkumagia. Tũgũkũhoya Mwathani o rĩngĩ warie na ngoro citũ. Tũgũkũhoya ũtũtungatĩre maroho maitũ na ihinda rĩrĩ ona mathaa-inĩ maya. Tũgũkũhoya ũgĩe hamwe na ithuĩ ũtũririkanie ndeto ici njega cia ihinda rĩrĩ ũrĩa we wokire ũgĩtuĩka mũndũ na tũgĩtũrania nawe na ũkĩaya gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ nĩgetha ũtũhonokie. We pray that you may open our eyes, our ears, and more so our hearts. Nĩgetha mũgambo waku ũrĩa ũngĩenda tũinũke naguo ũgwe thĩinĩ witũ tũtuĩke a kũgunĩka na tũtuĩke a gũteithĩka. Hũthĩra mbere ya ciana ici ciaku nĩgetha ũhũnie ngoro ciao na ũkĩhũnia ngoro ici cia andũ aya aku ona niĩ ndirikana ũndungate. Tũigue Ngai na ũikaranie na ithuĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tuketi. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mbere ya njarĩtie mũndũ wa mine egũkũ na andũ aitũ tũkĩgeithanie Lea. Wĩraga nĩ wega kũiguaga sauti hiyo ndĩtiguoi wega tũkamĩiguaga mũno mũtigage kũiguaga bass kaiguaga soprano rĩmwe mwena ũcio. Merry Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩ mwega nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani nĩ andungatĩire kahe thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. God bless you so much. Tuko na watoto wetu Tabe, Megwe na Mark. Just say hi. God bless you so much. Mahurire ikarohe kega. We appreciate the goodness of the Lord. Nĩ tuoka tũkuĩte ngeithi Sunday tũtiarĩ na inyuĩ. Nĩ twarĩ parish ĩngĩ twatungataga ya ĩtagwo Mũrũgĩ ũrĩa wanĩrĩire ndaiguire amĩta rĩtwa rĩngĩ no ĩtagwo Mũrũgĩ ndĩtagwo Mũrugi. Tagwo Mũrũgĩ nĩkuo ndatungataga kahinda kau magĩkĩnjĩta na manjĩtĩte tene mũno koguo ndingĩahotire gwĩtiria gwaga gũthiĩ. Nĩ kwarĩ na gĩthomo kĩa parish and at the same time nĩ kwarĩ na retirement ya eroda watũrĩte pairing wakwa koguo nĩ ndaiguaga ndĩna mũsukumo gũthiĩ
no twageria guthie na ciana citu igitwira pana nyue thiei kuu ithue tutigwo mukuyu koguo mwagitigirwo guku na tabe na migwi na mburu na ni matuheire ngeithi ni mwamukira ngeithi icio ni mamwendete na ni makiugire ni marigiuka rimwe gugitucerera mone kuria ndagiukire. So receive those greetings ni cia wendo wa Ngai. Ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ihinda riri ona ni tondu wa family ya Mutuma na Anastasia. Aya ndaturite ndi ciamani wa yuthi. Riu ni urona miaka iyo ni magiuka gugitucaria kuria tuokire ni moi twi guku, but they came. Mapigieni makofi your familia. They came to see us. Na twakirikia ni tugukionana nao. Na acio angi makiumite kuria iguru-ini kuo ndatireiniirwo. Koguo wega uyu wothe muriagira watireiniirwo kuu. Bwana Yesu asifiwe. Cio nio mathondekire magitura mutungatiri nigetha athiage gutungata guku tugiukaga gugitungata. We thank God to connect back with that family. Ni twakoragwo nao ihinda riri ni ria ngatho nyingi ta kanitha kuona ati mwathani ni atumire tuone the Christmas ya the year 2023 na Ngai gutukua thiko icio ciothe 360 something na gutuma tuone Christmas ingi ya 2024. We don't have words other than to tell God thank you. Teguoi koguo ni ihinda ria ngatho ihinda riri na nikiona bahasha citu turoigire irutwo na ritwa ria Thanksgiving ni tondu kibesi giki gia kuma umuthi nginyagia kuhinga mwaka ona guthie hau hangi New Year mweri 5 kihinda giki ya Kristiano ni twagiriire ni gutia Ngai na kumwambararia ni undu wa wega muingi atwikiire. Amwe twari nao Christmas iria twari nayo tutire nao ihinda riri tetiguoi. Amwe ni monete maundu maingi, amwe ni monete mathina, but all in all tunayo sababu kuu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu wakati huu wa Krismasi. Nigwenda kugweta uhoro ucio ungi that in the morning we had brigade commissioning na nitukugaga rucini ni tondu our children occupied na ciana ingigikorwo ho ona ungikorwo gitwara ngari wone mwana agikira barabara urugamaga nginyagia arikie gukira. Teguoi nigu guo niguo tugikire andu a Kikuyu service. Riu ndio kana hau hena apology ya kurutwo kana ni ati atungiuga ni tondu ithuothe twikorire kiondo-ini kiriku na ni ciana citu na twakiririkana ati we have not had a good time ya commissioning ya ciana. Ni njui kwina kundu ciana ni tondu ni ikoragwo na twira tuingi twa guthondekerwo micibi gwikirwo ki badge wa kio yothe ni wira muingi. Kwina kundu kungi ciana kirwo officers yoyai indo icio mukamekirira na kuunja, but ti haria ngakorwo haria hothe ngakorwo na twana mukaheaga space. Mwathani arogocwo. I love children ni tondu ndungatagira ciana ngiririkanaga ni ruo rucio rwitu. Failure to do that ni tugukura na ni tukwaga mbeu ya gukura. Koguo let us celebrate our children na tumakenerere na magia nondu mugetikira guikare uguo. Koguo mutigakirore mathaa mahana uguo. Riu koguo mahana uguo ni undu wa ciana. Irocio ngi mahanire uguo ni undu wa ciana. Twanjirie service in time na wira wa ciana no nginya ngithire na wiki atia no rike. Koguo mutigatuthine, ti mutungatiri uceritheirie, ti athuri maceritheirie, ti undu wikikire ni ciana citu tugicitungata. Koguo angikorwo wina ngoro nditu ni undu wa mathaa, bear with us for a short time. Ni tukurikia Christmas break. Bwana Mugambi ni arenda kuga ndigathie kuria na family citu Christmas. Riu akiugire mutungatiri agugikorwo guku ni mutiugire kaundu kau
no nĩ tũgĩkorektire nake harĩa twerana mũtungatĩri Christmas noyo mũthenya wa Christmas ngakorwo gũkũ ndingĩgĩthiĩ atungatĩri a PCA matithiaga rũtha mũthenya wa Christmas ngakorwo gũkũ nĩ kwendaga kwanĩrĩra no twakiuma Christmas ona niĩ ũgakĩreka ngathiĩ kũrĩa Christmas na family yakwa tiguo kareka thiĩ break koguo ndũkananĩgĩũke mweri 26 tondũ nĩ kwanĩrĩirwo atĩ mũtungatĩri egũkũ arĩkia gũtamburura nyama wĩcirie no ũhĩtũkĩre mũtungatĩri wa ofici koguo nake mũtungatĩri nĩ agathiĩ for that Christmas break na nĩgetha ona ithuĩ we connect back with our families nĩ tondũ nĩ ihinda rĩhana ũguo. Briefly, I want to speak the message of Christmas. Ĩrĩa hete topic na tũtigũikara mũno hete topic ĩretwo light breaks into darkness. Kana ũtheri kumĩrĩra kũndũ kũrĩa kwĩna nduma. Light breaks into darkness. Mũndũ gwĩtwo Isaya akĩnatha ndeto ĩno mĩaka kuma rĩrĩa Jesu aciarirwo na rĩrĩa Isaya aragio ũhoro ũyũ yarĩ gap ya mĩaka 700. And therefore this gives credibility ĩorathi wa ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Isaya that he prophesied that a child will be born. Na gũgĩikara na gũkĩhana ta kwariganĩrwo ũguo Isaya oigĩte nginyagia rĩrĩa Jesu okire gũciarwo mĩaka 700. And you can all bear me witness at that face yarĩ face ĩiyũrĩtwo nĩ nduma nene. And therefore when this prophecy was fulfilled, it was like right ũtheri umĩrĩire andũ matũrĩte nduma-inĩ. Andũ mehirie na magĩthinĩkanio mehia-inĩ na magĩtũra matumumanĩirwo nĩ nduma ya mehia without knowing where to go, what to do. But after 700 years break, Christ was born. Kwenda gũtinia this message na njuge hĩndĩ ĩyo ũtheri wagĩũkire gũciarĩrwo-inĩ rĩa Jesu Kristo he maandĩko maandĩkĩtwo nĩ Isaya hau kenda akiuga you have multiplied the nation, you have increased its joy. Atĩ gĩkeno nĩ ũkĩrurumũkĩtie na ũgakĩongerera. Tũranie ta Kristiano ũmũthĩ tũraririkana gũciarwo kwa Jesu Kristo. Tũranie what are the reasons for the joy in the Christmas. Ũndũ wa mbere tũkũona mũhari wa 4 wa Isaya kenda. Nĩ tondũ Isaya prophesied akiuga mwana ũcio gaciarwo wĩra ũmwe agakorwo akĩruta, it is to break the Lord of oppression. That the Lord of the oppressor will be broken. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ andũ mahinyĩrĩrĩirio na mahana ta makunĩkĩirwo menjera matikoragwo na gĩkeno. Jesu gũciarwo gwake guokire kunanga mũtĩ wa ngingo na mũtĩ wa kũhinyanĩrĩria. I want to give you a background of what Isaiah was prophesying, the background ĩrĩa yatũmaga Isaiah arie ndeto ici. Isaiah arahũrirwo nĩ Ngai ihinda rĩa mũthamaki wetagwo Ahaz. Mũthamaki warĩ mwĩthĩ mũno na mũnini. The Bible records
athanaga mĩaka yake ya 20 years. He was a young man. No ũngĩmũthoma in Chronicles athomagwo akerwo he was a godless person. Arĩ mũthamaki ũtatĩĩte Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio kũhinyanĩrĩria na gũthĩnia andũ, it was his, yarĩ thakame-inĩ yake, kũhinyanĩrĩria na kũ-oppress andũ. Isaya ndeto ĩno ya gũciarwo kwa Jesu Kristo adresaga mũthamaki ũgwĩtwo Ahaz, tondũ ndũmĩrĩri ĩyo ya gũciarwo kwa Jesu Kristo yatwarirwo metha-inĩ ya Ahaz. Mwathani aheo goci. It was tabled on that table ya mũthamaki ũyũ mũnini mwĩthĩ mũhinyanĩrĩria ũtarĩ na ũngai na ũtarĩ na wega wothe ũngĩonekana rĩtwa-inĩ rĩa mũthamaki. Na message nĩgetha andũ arĩa mamĩigua wega, Ahaz akĩrwo nĩ Isaia nĩ gũgaciarwo mwana, na wĩra ũrĩa Jesu akaruta, it is to break the Lord of oppression. Praise the name of the Lord. Nĩ kunanga icoki rĩothe rĩa kũhinyanĩrĩria. What is the Lord saying today to us? Mwathani aroiga ihinda rĩrĩ rĩa iciarĩro rĩa Jesu Kristo no tũkorwo twĩna maũndũ matũhatĩkĩte na magatũhinyĩrĩria mũno. But I want to promise you Christ, ũrĩa munangi wa macoki ma kũhinyanĩrĩria. Nĩngwenda kũmwĩrĩra Kristo ũcio. Mwathani aheo goci. Nĩngwenda kũmwĩrĩra Kristo ũcio weragwo cianda-inĩ ciake agetagwo Ngai mwene hinya wothe. Cianda-inĩ ciake agakuo ũthamaki wa gũka gũturũra macoki mothe ma kũhinyanĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. And therefore Kristiano hĩndĩ ĩno tũragĩthiĩ Christmas, nĩ twagĩrĩire kũririkana atĩ metha-inĩ citũ tũgĩthĩnja ngũkũ na mbũri na tũkĩrĩa cabaci. Let us remember the message of Christmas. And the message of Christmas nĩ atĩ mũtĩ wa kũhinyanĩrĩria ndũrĩ na kĩene rĩngĩ. So long as Christ is born, the Lord of oppression is no longer of value to us. Praise the name of the Lord. It was rendered meaningless. Koguo Isaiah endaga kwĩra mũthamaki Ahaz, it doesn't matter your years iria ũgũkorwo ikarĩire gĩtĩ kĩu kĩratũma ũhinyanĩrĩrie, nĩ kũrĩ na mũthamaki igũrũ rĩaku unangaga macoki ma kũhinyanĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. And therefore men and women, their joy can be increased despite the current situation. Jina la Bwana litukuzwe. Muhari wa ithano, the second reason for us to live in joy during this Christmas, nĩ ndũmĩrĩri yake ĩrĩa yaigirwo metha-inĩ ya mũthamaki Ahaz ya kuga there is elimination of warfare. Nĩ kũrĩ na kũninwo ũhoro-inĩ wa mbara. Nĩ kũrĩ na kweherio mbara ciothe. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Na nĩ tũrakĩmenya andũ a Ngai nĩ maragerera mbara-inĩ nyingĩ. Even as I stand before you, I know, because I'm also part of this nation, part of this, kũrĩa tũikaranagia na inyuĩ, nĩ kũrĩ na mbara nyingĩ ciarahũkĩte. And in any case, right, left, center, andũ a Ngai nĩ ahinyĩrĩrĩrie. Andũ a Ngai mena mbara. Na imakorete nginya bedroom ciao na mĩciĩ-inĩ kwao. No gatagatĩ-inĩ ga mbara icio ciothe ciarĩ ũthamaki-inĩ wa Ahaz, metha-inĩ ya mũthamaki ũcio gũkĩigĩrĩrwo ndũmĩrĩri
which is a prophetic message that the warfare is eliminated. Praise the name of the Lord. Ndionekanire muthenya ucio kwanireirwo no andu ni maheirwo kiregiriro na mwihoko ati bara iria ciothe andu maragerera ni kuri na muthamaki ugaciarwo na ni igakinya muthia. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni kuri na kuninirwo bara, ni kuri na kwehererio kuria bara cia andu a Ngai thondekagwo na igathugundwo. Maundu maria mararwa nawe na uraruithio namo ti magutura tene na tene. Hallelujah. Ungeithirio ucio ungi umwere ni makahinda. Mwire ni makahinda. It is important to know that the warfare was to be eliminated. Ndomereri ya gatatu iria atumaga kugia na gikeno. It is the promise of a future king. Kwiranirwo kwa muthamaki wa tene na tene. Na no ngwenda gukimwira inyue mwe guku. Ni kuri na Jesu Kristo, who is the King of Kings, who is the Lord of Lords. Athamaki aria tuonaga guku thi maikarira ite iria maikaraga mangikaga kumwiciria mugathie biodio mukona Jesu iguru riao. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ona thamaki uria wi bururi-ini, it doesn't matter tuhoranio mwena uyu tukarutwo mwena uyu tukahoranio mwena uyu tukarutwo mwena uyu tukarorio na guku tutanakinya ninge tukagarurwo tukarorio na guku. It doesn't matter. It's just but for a while. Praise the name of the Lord. Christmas ino irabatara turirikanie that Isaiah prophesied there will be a future king who is Jesus Christ. No thamaki wake, it will be characterized with what we call permanent peace. Jina la Bwana litukuzwe. Uthamakini ucio na nikio tugitaga andu tondu waikara uthamaki-ini wa guku thi wetaragirira thirikari, wetagirire uria guguikara na uria guguthie, you will be frustrated. Hallelujah. You will be frustrated. Ona ku frustrate gutari kurakinya thaa mugwanja. Ona no gukorwo wainuka wona news wahota gutuika frustrated again. Ira ni urari frustrated, umuthi wahota guthii uhingurire TV utuika frustrated further. Jina la Bwana litukuzwe. Nikio tugitaga andu thamaki-ini wa Ngai ni tondu thamaki-ini ucio it is characterized with what we call permanent peace. Praise the name of the Lord. Muthamaki ucio agetagwo munene wa thayu. He will be called the Prince of Peace. Kwenda guthie ngirikagia ngiugaga atiri ati andu ni mathiururukaga na magawanda makathie from this corner to the other gucaria gikeno kiria kiama. No ni ngwenda kumwirira gikeno kiria kiama gutikoneka kundu kungi, gikoneka o thiini wa Kristo uria muguurie na uria muciare na uria turaririkana uhoro wake. Na ni undu ucio inyue mureyuria, where will I get my peace? Ni ngwenda gukwirira na gukuhe kirigiriro thayo waku na thayo waku wa muturire, na no gukorwo nginya thayo wa family yaku. We at the door, hau mwathani araringaringa murango wa ngoro yaku agikuria atiri, will you receive me? Nigetha tuike omwe wa uthamaki uria ndokire naguo. Kiu tu no gukorwo nokio kiratumwo ture ukihangaika mwena uria ungi ukirigagwo ni ati ugwika. I want to provide to you a way where you can receive the permanent peace through Jesus Christ. Jina la Bwana litukuzwe. Na nigwenda kumutuma muthie muthome Arome 1 muhari wa 18 guthie uguo nginya muhari wa 32 muthie muthome. You know, people suppress the truth of God
Andũ nĩ mahinyagĩrĩria ũma wa Ngai. Ona rĩu kũrĩa tũraikara nĩ kũrĩ na gũsuppress the truth ya ũrĩa Ngai arehagĩra andũ thayũ, na makadeviate magathiĩ gwĩcarĩria thayũ kũrĩa marenda. But I want to tell you, you may wonder, na andũ nĩ distorted the truth. Ona nĩ kũrĩ andũ moimĩte kanitha makenda gũcokerera nginya maũndũ iria marutirwo kuo. No maũndũ mau rĩrĩa manjirie kũingĩra thĩinĩ wamo, they are deteriorating. Family imwe ciao ciarĩ na thayũ mũno, nĩ kwarĩ na gĩkeno mũno mbere ĩyo, until they started falling. Praise the name of the Lord. Thĩinĩ wa Kristo nĩ kũrĩ na thayũ wa andũ othe. Isaiah gave this prophecy and proclaimed it during a very tough moment. Na warĩithia mbũri arĩa twathoma thĩinĩ wa Luka 2, because hau nĩho kwarĩ fulfillment ya ũndũ ũcio Isaiah arathĩte tene. Na ndiũĩ nĩkĩ airire nĩ wega tũthiĩ tũgĩciragia twĩyũrie, why did God choose the shepherds ũtukũ atĩ nĩo mekũreceive the first message ya atĩ Kristo nĩ mũciare? Hallelujah. But there are several answers we can give. Nĩ atĩ Kristo, na harĩ mũndũ ũngĩ ũranyandĩkĩire tũkĩaria ũhoro wa jamu iria iragĩa bũrũri-inĩ, arĩa marathiĩ Naikuru na arĩa marathiĩ na gũkũ mĩena ya Thĩka na kũu mbere nĩ marakora barabara ciyũrĩte jamu. Mũndũ aroria, why are Kenya crazy like that? Amwe ona Christmas ya mbere ndĩramũcokeria, Christmas ĩrĩa yarĩ ya mbere ona Jerusalem kũu guothe kwa ihũrĩ, Bethlehem kwa ihũrĩte nginya rumu. Ndwĩrĩ ũcio ũngĩ Christmas gũkoragwo na jamu, gũkoragwo na jamu guothe, koguo it is not an unusual thing. Ona kũu Bethlehem, kũu Jesu aciarĩirwo, nginya rumu nĩ ciakĩte atĩa? Kwarĩ na jamu. Koguo nĩ kwaga Christmas ĩgacelebratewo kwĩna kaũndũ gatarĩ hana ka jamu. Koguo ona andũ amwe nĩ mararagia makoiga atĩ inyuĩ mũtoimĩte Nairobi karai kũu, ithuĩ tũthire nĩ tũiganĩte, mũtige gũka nĩ tondũ nĩ mũraki. Gũtirĩ Christmas ĩgacelebratewo gũtarĩ kĩ? Gũtarĩ jamu. Ona nĩ wona ona ũmũthĩ no kũgĩire jamu, nĩkĩo twacererwo nĩ service kidogo. Hallelujah. Mwathani aheo goci. It was filled with that, but andũ aya shepherds mathurirwo nĩgetha Mwathani onanie that nĩ Jesu mũciare wa andũ othe. Jesu ndambire kũrivirwo kũrĩa kwa Herode, kũrĩa gwa thamaki. Ndũmĩrĩri ya mbere, it came to those low people, acio marĩ arĩithi, andũ acio arĩa angĩ metoro o nĩ kũrĩithia mararĩithia, acio acio metoro makiumĩrĩrwo nĩ mũraika. Jina la Bwana litukuzwe. And you know Christmas story, merirwo kĩrani mũkone, ĩro ũcio ũngĩ ũkĩra ũkone. Merirwo kĩrai mũkone ndũmĩrĩri njega ĩrĩa yũkĩte na ĩkoimĩrĩra thĩ. Na ndũmĩrĩri ĩno njega merirwo makone the gift from heaven. Jina la Bwana litukuzwe. Merirwo kĩrai mũkone kĩheo kĩa Ngai kũrĩ thĩ ĩno. Number 2, makĩrwo kĩrai mũkone the greatness. Ũcio mũciare nĩ ũrĩa warathirwo hĩndĩ ya Isaiah. He is the come and see the greatness of God. And finally, makĩrwo kĩrai mũkone riri wa Ngai thĩinĩ wa mwana. Hallelujah. Maũndũ maigana. Come and see the gifts. Come and see the greatness of God. Come and see the glory of God. Jina la Bwana litukuzwe. Na ũhoro ũrĩa wa kũgegania wa Christmas nĩ atĩ nginya ng'ombe cia kũrĩa nĩ ciamenyire kwĩna Kristo mũciare. Tondũ ũtukũ ũcio itiarĩire irio wega. Tondũ ciathiĩ
kuria muharati-ini kiria ciavicire kia mbere ni mwana wi muharati-ini no andu aria othe mareheirwo Christmas mari nyumba-ini cia ikeno. They failed to seize the moment. But the lowly people, andu matari na gwitikirika ati no mathie nginya Bethlehem, acio areithi mena mahiũ na kũu, nginya ng'ondu ciao na mbũri ciao nĩcio imĩrĩirwo nĩ ũtheri wa mũhonokia. Ndiũĩ kana noguo gũgũikara, ngũkũ nĩ ikũmenya nĩ tondũ nĩ igũtunywo njogoo ciao na nĩ kũrĩ mbũri igũtunywo imwe ciao cikue. They may witness the Christmas, but the owners of the Christmas mahota gũkorwo marĩ arĩu nyũmba-inĩ cia ikeno, nake Kristo aciarĩrwo kwĩ ng'ombe imenye atĩ Kristo nĩ mũciare. No ene Christmas, they are not in the moment. Rũgamani na igũrũ tũhoe. Mwathani arogĩtũteithia as we go to celebrate this Christmas, the year 2024. Let us seize the moment and understand why Jesu araciarwo nĩkĩ. Araciarwo nĩgetha unange mũtĩ wa gũtũhatĩrĩria. Araciarwo nĩgetha mbara ciothe ciĩna andũ a Ngai ithire. Araciarwo nĩgetha twĩgwatĩre ũhoro wa ũthamaki thĩinĩ witũ, ũthamaki ũtarĩ temporal. Praise the name of the Lord. Ũthamaki beyond our lives, ũthamaki wa tene na tene. What a joyful moment in the presence of God. Kai tũhoe. Jesu nigenaga ni wendo cio waku ugitikira kungwira ona itarekene ngekirigiriro ngira itarekene ngatombira utigire ire tafuraga. Nikwenda gukwekanya turugamite ona uguo tukirite ki mbere ya Ngai. Thaitha Ngai nigetha gwitikiria kumenya gitumi giake gia gugukinyiria ihinda riri. Ni urite Christmas nyingi, but can this Christmas become unique for you and to you, that you celebrate it with a deeper meaning of why this movement, why this season. Nigetha ona kũngĩaga kĩndũ kĩngĩigwo metha-inĩ yaku, ũririkane nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri ũngĩthikĩrĩria ya gũkwĩra the Lord of oppression is broken before you. Kũngĩaga nyama ũngĩrĩa na andũ mangĩgũcerera, ndũgũtigwo ũgĩcomplain. You will hear the echoes of Christmas message. Te ũcio mũciare nĩ munangi wa macoki ma kũhinyanĩrĩria. Ũcio mũciare nĩ mũnini wa mbara. Ũcio mũciare nĩ mũthamaki wa riri wa tene na tene. Can these messages echo in your homes, in your families, to remind you to be joyful in this season? Rathima kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai no gĩtuge no tugi waku. Rathima atumia aya na athuri aya na anake aya na airĩtu aya,
ona aria angi maratwirorera mitandao-ini marathime na ndumiriri tere akinyire metha-ini ya Ahaz ona kwina kuhinyaniriria bururi-ini andu aku ndwendaga mate mwihoko ona aya kirindi giki kia Paris ino kirwaga gute mwihoko urwambatiria witikio witu na hinya wa gugwitikia na gukwihoka nigetha tuthie iguru ya mathina maria maratuhinyiriria tuthie iguru ria mo twage kuhinyiririka. But we see you who is the great reason for this season. Kirathime kirindi giki no kiririkane no kihe thayu ihinda riri naguo thayu wa Ngai uria utangimenyekana uria utarie thayu ucio mwathani witu Jesu Kristo uroikaria ngoro cianyu ona ninge gwiciria kwanyu onakuo nigetha ihinda riri ria Christmas andu aya mukuyu na aria angi matugeneire ona aria maratuthikiriria kuma kuraihu inyuothe muture mumumenyete Ngai ona mumwendete ona ke Jesu Kristo mwathani witu nakio kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe witu kia Murio na kia Roho Mutheru kirathimo kiu ri kirotwarana na inyue mahinda maya kirocuhirira miturire-ini yanyu mukiumagara ona mugicoka kirathimo kiu kirotwika gia kimerera micii-ini kwanyu kirathimo kiu kiromutongoria mugie na ihinda riega ria kuona nginya gaturumo ka mwaka uyu kirathimo kiu kiromuirigira na kiroikarania na ithuĩ ta parish riu mahinda maya ningi tene ona tene. Amen, amen. Good. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Tumekuja tutire na sade nginyagia tuthie Christmas. Tukiririkana muthenya wa Christmas kama ati 8. Atigane hanini ni ndiroigete tuketha emwe no hindi yo ingi ni tukageria. Kana no tuketha emwe nginya thaa 2. No ino mugoka thaa 2 nginyagia thaa 3. Tukigeithia cio ngimwire kwina githomo Wednesday. Muririkanie kwina githomo. Muririkanie oguo. No ndigũgĩkwĩra ũmũrie kana nĩ agoka. Ndigũkũria ũmũrie oguo. Oguo worania ndũkoige nĩ mũtungatĩri. Secondary tũrũgamĩte ithuothe rekei tũrũgame. Tukigeithia cio ngĩmwĩre I wish you Merry Christmas. Wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Hallelujah. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Hallelujah. Muge na ihinda riega na mwathani agitukinyeria tukire Christmas ino ukaririkana ni turi na guikurugia mwaka as we launch the theme of the year 2025 na ni turamenya Ngai ni agutwika wega na ni agututungata. We be guided the next. Mwathani agocwo riu ni twarikia githomo gitu kia muthenya wa umuthi no kuhoya tukuhoya nigetha turianire na tunyuanire irio iria tuthondekeirwo na nigetha tuthithie Christmas tukirane karwimbo kau twakiina. Rekei tuhoye. Sai na idathi gia kuria na gia kunyuaniria. Rekei tuhoye. Baba mwega na mutugi ni twacokia ngatho ni tondu ni watindania na ithuĩ kuma rucini. Ni thengio mwathani tondu ni watwarana na ithuĩ. O toria tukuhoire Jehova ni watwika ũguo na nikio tuoka gucokia ngatho.
Riu mwathani ni kwa twarikiriria githomo kia muthenya wa umuthi na twina gia kuria ona gia kunyuanira gikombe gia cai ona gia kurianiria. Twaguthaitha mwathani ucirathime tugiciria ikoro irathimitwo niwe na tukiumagara tumagare twi thiini waku in and out of season tukwihoke na ni wega ine no tuguine waku na Mũrungu Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Uria kumutongorageria githomo tagwo Milka Njoki wa Cege. Ni tukuria Ruth Gathuru atutongorie na rwimbo rwago tukiuma.